reke nyambe ngutigire mwaro mundu gwitwo Michael Njenga. Michael Njenga kuhana te rucine ni kwega muno no ngawe wina kanae gutiri na kanae na gitumi gia wone ndatheka wagweta kigo kanae ri alidi uturutaga nake wira guku ri ndiramuthomithia gikuyu ndio ni wa kuria mlembe rua njira ri amenyete kuigua gutire na uru acoka igua gutire na kanae no ndeke mutariria kanae ni haria tarito ri tuga mwiki nae koguo nae ni kuga ni uru ni ndigwete ona atia no guthinga na kuhorera niguo ta bari yanyu na thayo muingi uria wa bari citu kabisa na no mwagitutwarithia wega muno no ira nyambe ngwire ri atiraturire niki nitaguthie na kuguru kuonju kana nita igego riunikiru nitakuria na ati gukorwo uigite mwihoko waku hari mundu utari mwihokeku nitakuria na igego riunikiru kana guthie na kuguru kuonju na ndiranyita ni thimo 10 na kereka muhari gatwendi kahau uguo ni weyo haya ni wega muno riu reke umuthi tuhariririe ki asante umuthi turenda kwariria undu wigie mirimo ya meciria ni rathie na mbere kingihaga muno na tugakorwo tukigua maundu marathie na mbere na muno twina andu butunene muno ina mirimo ya meciria onao matioi na turi onao guku thutha mwahitania kaundu kanini ukaigua kiundu kinene muno giekwo nimo maundu maria tuko tukiariria rucini ruru twina ndagitari Joyce Ngugi ni we deputy governor wa county ya Kiambu na nyingi twina ndagitari Susan Gitau ni counseling psychologist no tuko tukiariria nao tumenye ni atia mareka na muno kuria county ni deputy governor ne gukorwa agitwira ni mitaratara iriku maraiga kana makoretwo magicokaniria hamwe ya gukorwo ya guteithia andu kiharo ni giaku kwaja andu akiambu mena mujakati deputy governor wao no mutarani nima kiharo ni giaku riu ni munyaka munene muno asanti sana njoroge twacokia ngatho nyingi muno na kuri nyinyi othe eroreri itu karibuni sana ni tabarira ya kimurine session ya Inoro TV matanya makwa ati haria hothe muratuthikiriria muri na gutwirorera muri thayu kuma ngogo ciothe ciumaga huho nyitago Michael Njenga na muthenya ni juga ni thayu jabaira good morning Ureho uthio cio ndokiagira me ngai Jesu na aria kure iragwo ati ona iria iriaga mukira-ini wa bara tugaga atiriri ona ndire thahu itari thahu ri igunagwo ni ikoro ria njira-ini very nice riu ri ndie na kauru tumana mathaa matakire maingi twatigana o ndagika cigana ona mathanga meri anga matatu mundu anjiriria ati kwao ukoma wega ri tikoyaga tukuria ndagitari Susan kana no kurehe mirimo ya meciria no anyway ni agutwira kana ni quantity kana ni quality of sleep gucunga kana mundu akiaga toro ri no agagikena ni agutwira tuthagumie muthenya wa muthi otogo Njenga akora gitwira horo wa tukari horo ge mental health na maundu matiganite societal depression iria ikoretwo cina tukiambiria kimuregi gitu muthenya wa muthi thimo 25 kamwari ga 18 thimo 25 kamwari ga 18 ero igatiriri Njenga mundu uria oiganagirira igenyo atarie ta njuguma kana taruhio rwa njora ona kana ta mugui munore tucokera ati mundu uria uiganagirira igenyo atarie ta njuguma kana ruhio rwa njora ona kana ta mugui munore. That's a dangerous person. Mundu akuiganirira igenyo ni mundu umwe wa gwithemwo niguo mundu ari aheanite horo wa mundu no kona tima dikani ro wathi andu kaigua ndeto ciaku karigo ngai ucio ni ni ma mundu aria ndeto ati ma ndacoka ndireka ati ungi akaumwo ni muhoyo guku ni uria aheanire ndeto santi twina geni rucini ruru ithagumia na nitwendaga gukindira hanini ithagumia ritu tukinyita ugeni tukanyita mugeni DG Joyce Irongo karibu sana kuma kuria county ya Kiambu kuchenda ita ya kuria mbere riu kuma covid yage ku host geithia aria marakuona na hihi wana mwingi wa kuria mwana wa Kiambu ndakena muno Mr. Ihura na nditagwo Irungu njitagwo Ngugi
wahota kuhurithia nditagwo Joyce wa Ngugi na currently ni deputy governor wa Kiambu County na ndi mutarani wa maundu maingi o hamwe na maya ma mirimu ya meciria atwiha muthenya wa umuthi nigetha twaranirie uhoro wigi mirimu ya meciria mundu okira uguo rucine akaririkana ADG aiguaga atia ni ari gukenera Ngai ni gukorwa kuigite na gakuhe platform iyo nigetha ukinyire andu no tungate andu tondu gutungata andu ni kwega uwe mundu ni akenaga amenya enaga platform angihuthira gutungata andu na DG wira wake ni uriku tondu maigua tu deputy governor eyaga jenga turai na governor akaigua DG na governor ira Wanyiri wira wa deputy governor koragwa ni uriku wira wa deputy governor kuringana na katiba ya Kenya ri ni munini muno tondu ni guteithiriria governor akiruta wira wake uria araruta kuwe muteithiriria ni guteithiriria na mundu ateithagiriria haria weru uteithiririe haria uteritwo gakinyie hau koguo we mutumwo we muraki wa governor autuma kana we wira uria okay no beside that ri ukiri na iheo ciaku ndukigiritio ugitungate muingi koguo to wira uria wayo ni governor ni uri maundu mangi ni gutungata muingi itondu ndungigikara hau okay ondu ngikara weterere gutumwo na watumwo no nginya ugiathike no riri utakiri mutumeri ni ugugitungata muingi tondu ndukihetwo na platform gitungate muingi na no uritwira o utungata-ini waku wa muingi ni ati ureka kuria Kiambu na undu wigi mirimu ya meciria ni maundu mariku muonete kwina witi wa thakame muingi muno ni trends iriku murona na ni ati atungihota gukorwo tugicigarura Jabaira ningi twina Dr. Susan gitau karibu sana asante uri ho mwega muno geithia aria marakuona ni mwega mwiroreri ucinirwo mothe ni wega muno ni tondu wa andu aria makihotaga nginya gutuma andu aria makionaga twarikia kwaria mena gathina ndiramucokeria ngatho cia mwanya ona makambuni maria moete ikinya magakorwo magiteithia aruti a wira makaga kumafuta ni undu wa kuhotomwo ni meciria ndamucokeria ngatho muno ta kuria ria IPM wena wa Murang'a uthu tukiuga muri athika na njoke njuge ona maundu mau maririo ha thini wa thaburi 20 kamuharika 8 maundu mau no nyende kuga we mwiroreri no na ithu ni maturehagira thina ni tuonaga andu moka kumuci kuria center ngaheha ciao ciumanite na andu kuheana mihuhu maundu matari mama miciikagwa andu makoragana magatihania magaikania borithi koguo muthi ni tukwenda tondu twina munyakara gukorwo na deputy governor witu wa Kiambu County andu a Kiambu ihinda no riega riri tukiurie ciuria na tuhote mugituteithio na ithu kuteithia tondu Kiambu twina mathina na mukuona DCI agituhe tu information andu a thirikari ni hinya makiheana uhoro no riria megutuika ni maraheana uhoro tutiagirwo ni gutinda tukiuga ati twagirwo kugia na research already mioyo ya andu 106 thini wa mieri 3 gukorwo makiehera na ni njuragano na kwiyuraga ni undu wina kieha muno koguo tutiguikara hau twambiririe kuga tari kirathi ni turute wira koguo ningenaga muno ni Inoro kuheka mweke ni mio mingi tuhutitie na Inoro na ngakiuga ni thank you na gucokeria ngatho ndamathikiririe mena Jeff Kuria Saturday mwana kibindi kiega muno oh thank you no wega wakiona Jeff umwe ni ndumugwetire TV-ini ona kiria kugwetire radio-ini twacemania aja na mukiarangia kuu television-ini ri mwatugwetaga asante sana Jeff Kuria wira mwega muno muraruta deputy governor ni twanjiririe na kiria giatumire wicirie kuingirira uhoro uyu wa mirimu ya meciria aingi ungiona mundu ukuoya gacira kau tiga riria urigwo gitwo ndagitari andu ni marigagwo weciria kuingira thiini wa uhoro niki
nĩ mũndũ wakorire enaguo ka nĩ kaũndũ ga kũhutirie we personally ũgĩkaingĩrĩra ũhoro ũyũ nginya gũtarana ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria nĩkĩ gĩatũmire o ikinya rĩrĩ? Njuge nĩ thomeire ũhoro wa ũtarani, na hĩndĩ ĩrĩa ndathomeire ũhoro wa ũtarani rĩ, nĩ twekire arĩ ũtarani he course twekire ĩtagwo abnormal psychology ĩrĩa ĩrahutia ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, na nĩ ndaiguire ta ndĩna ritana rĩu rĩa kwenda concentrate mũno na ũhoro ũcio, na ndarĩkia gũthoma nĩ ndambirie rehabilitation centers cia kũrũgama na anake arĩa manyuaga njohi, andũ arĩa maremereirwo nĩ ũhoro wa njohi na drugs, na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio gwa kahinda karaihu, na njuge wauga o family citũ itiagĩte andũ mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio, na maũndũ mau macokete kũhutia thomete already thomete, na nĩ ngenagĩra tondũ nĩ hotaga gũkorwo tũgĩteithania na family members, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo nginya ndĩ Kiambu nĩ koragwo ĩritana rĩakwa na wendi wakwa mũno kũrũgama na ũhoro wa mĩrimũ ya meciria. Tũracoka tũragĩthiĩ kũrahutio mũno na tũratuĩka Kiambu itũ nĩ irakorwo ĩ namba ĩmwe harĩ andũ kwĩyũraga. O Kiambu itũ nĩ ikoragwo ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi mũno ona ndawa. Ngakĩona nĩ wega ingĩkinyũkia ikinya rĩa gwĩka kaũndũ kana kũreka andũ mamenye nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩire gũthiĩ nayo, nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũnyihanyihie maũndũ maya tuone kana rũrĩrĩ nĩ rũgũtiga gũthirathira, na nĩ atĩa tũngĩteithia andũ aya marakua mũno mareyũraga na aya maroragana tondũ maũndũ maya mothe no mĩrimũ ya meciria. Njuge nĩ njiguaga ũndũ ũcio ndĩna wĩtana waguo na ngenda gũkorwo ngĩnyitĩrĩra andũ acio, na nĩho njokete tũkanyitana na ndagĩtarĩ Susan na professionals angĩ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu mathomeire ũhoro ũyũ. Nĩ tũnyitanĩte tũka form group ĩrĩa tũrathiĩ gũ create awareness kũrĩ andũ aitũ ũrĩa tũngĩkorwo mangĩhota kũnyitĩrĩra andũ arĩa maragerera mĩrimũ ĩno. O hanini tu nyambe gũcokia Kiambu na mũno mũno haha area ya Rwaka, kĩamba gĩkĩ kĩrahũranagĩrwo haha mũthenya ũngĩ, kũndũ kũu ndawa nĩ ta ciokire igĩitwo na marori, ndawa tũnyamũ tũtũ maranyua ũgakora mũndũ kuberi ciĩkwo iretwo kuberi. Kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno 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 na tũtigũkĩigua guoya gũkiuga atĩ ona andũ a kuma mabũrũri ma Nigeria mekuo kũu mũno mũno mũno. Nĩ mũreka investigations yanyu, nĩ mũraranĩria na aciari na ciana ici kũmenya ndawa ici irauma kũ na nĩ kĩĩ kĩũru? Njuge atĩrĩ, andũ arĩa makoretwo me professional-inĩ ya ũtarani-rĩ nĩ mageragia kwaria na nĩ kũrĩ andũ mena rehabilitation centers nĩ makageria awareness, but awareness ĩrĩa tũkoretwo nayo ti enough. Na bara ĩno no nginya ĩngĩrwo na njĩra nene kũrĩrĩa rwagũ. Harĩa tũrarũa na ũhoro ũcio nĩ hanini mũno, tondũ andũ acio atarani-rĩ mathiaga kũgeria gũcoba kanyamũ getagwo demand, kũgeria kũrũa na demand ya andũ matige kwenda kũnyua, no he part ĩngĩ twĩtaga supply. No ũrarũa na mũrehi wa ndawa, no nginya hagĩe na mũndũ ũrarũa na mũrehi ũrĩa wa ndawa na arũe ekinyĩire, no hau nĩ hathiaga rĩngĩ hakagĩa mageca, ũkona andũ acio no maretĩkĩrio. Rĩu ona atarani mageria kwarĩria nake na kwarĩria andũ tigai kũnyua-rĩ, no cireka atĩa? No ciroka. Andũ aya erĩ no nginya marute wĩra hamwe, ũrĩa ũrarũa na kũrehe na ũrĩa ũrarũa na kwenda gũcihũthĩra. Njĩra ĩno nĩ kwenda tuongerereke ona andũ aingĩ mũno kuma makanitha-inĩ, kuma na kampeni iria ciothe ingĩkwo, andũ makĩarĩrio ũrĩa tũgũteithia ciana citũ, tondũ ũndũ ũcio wa ũgweta nĩ mũnene, na nginya okorwo nĩ Nigerians acio-rĩ metĩkĩrĩtio nũ na nũ ũrarora rũhonge rũu atĩ mũnaijeria ũcio ndaroka kũiga kanyamũ hau endie ndawa citũ. Koguo katĩna karĩa tũrutĩte nĩ kanini mũno, nĩ tũranindi kuongerera maũndũ mangĩ maingĩ mũno na kũnyitanĩra mũno na society ĩtĩkĩre kuoya atĩ nĩma ũyũ nĩ ũndũ ũtũgomeire na nĩ disaster. Tũnyitanĩre na twĩkĩre efforts na resources nyingĩ tuhonokie rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ũhoro wĩkĩha ndarora ũrĩa kũhana Kiambu, atĩ nĩ ũgũthiĩ mathiko, mwathiĩ mathiko gĩkinya nĩ gũcokia tĩri, anake ũrĩa merutagĩra mũcokia tĩri ũcio ithaa igima
tondu immediately mutungatiri agithie na mbere kwi mundu uroka na gakavu akimendagiria njohi koguo ukona mundu agicokia giciko giki gia tiri ni mohota kumucokaniria nake kana guteme koguo kava eherete handu hau ni horo wina kiha muno Kiambu giki na ndiu no ugukira akiuge mbu imwe njega ya rembu eni ya rembu na njo no retwira ndagitari ikwiri ironekana ni undu wa covid turagena na professor murata wakwa Njenga aja kuria katura karia oimite wiciria within 3 weeks ni gukwite andu 20 ni undu wa covid na ngero iria igikikite tondu kumio Juja guka Kiamba guthie Muguga ithurano icio ikoretwo ciikuo na kuratuika kwanyu micemanio ya siasa ndegithiraga kwanyu ndegithiraga nenju ni gutwira kana tondu ri thiini wa county Njenga ni twaheanire na governor aigua ena ihoru muno ati nginya tumatura kuria wari covid ni kinyite nginya kuruta watuka no ndikuria kiuria ngikina ucokie kana wage kana kai agikuwa na umatarona ategithwo no tugagithwo tondu micemanio irathie na mbere na gwiku na aria maracoka magakua Njenga no ithwe turakua kiu ni njui ni gukorwo gitucokeria mureka ate hari itondu we wina face wahetukire nuguo kandwa nini ati muratigana muthenya umuthe tauda ya guongerekana Njenga ya ndereba fulani wa university agathi tu kafetoro-ini mutumia itondu twatumia marakua ni nginya arume ni mutumia agapakinga akaigua ngandira irairika niko irairika kwa kaiga ngari haria kando akaigua ndireka ndaigua wega agatwara ngari university gukinya muci agakua hihoro ingi ikuicio nacio mureka atia ndagitari Susan ukirora ino niyo conversation ya tubatie ukorwo twi nao iri na nene gikoyo-ini he maundu maria ndagitari atugwetera matugwetera marwa na drugs marwa na ikuo ai kaundu kangi anga wagweta ndio kana ni njohi suicide na njohi ni twabatara conversation itondu akorwo DCI iroiga Kenya yothe ri turakinya kuga atiri kirima Njenga ni andu igana nao mareruta muoyo igana marakua igana maranywa dawa Njenga gutuika drugs iranyuo oro gikoyo-ini mana maundu tubatie kugia na conversation tandu ara mararia rurimi ruru ndagitari Susan thengi muno aihura wanjuria kiuria kiu ni njigua ndahorokera muno na nikio riria ndetirwo ni our deputy governor ni thimu ahurire uyu wi haha akinjira governor ni arenda gwita andu hamwe na ni kwagiriire ona gutiagirwo ni gukorwo guikarite akinjira na riu ni arenda gwita madagitari riu aya ni aria thibitari na ni kwenda tugie na community social workers gikiona ni anyitite raini muno governor na ni kwenda twite ginya leaders aria magiriru no korwo makinyitirira uhoro wa mental health na ni anjirire to muthi na rucio ni ndakoretwo ndimuhete ithui atarani na Kiambu ni undu wikiha muno ni kukwi atarani aria othe megatu ingiambia gukugwetera me Kiambu ni ndikiri wa Kiambu koguo ni giconoko muno ati kuu ni kuo kwina atarani aria megatu na nima hatiri kanya mahetu ru riria njitire ndatengerire muno ngimurutira wira ndakirije ni amakire ngimuonia yaya akiambia akijira ni undu andu uria turanyitanira ni undu wa covid ni tutire ndu tutwikie gicigi kineneri ithandu 22 nari nao within one day na ndambie kumuikirira aria njui marutaga wira Kiambu na ni ingi na ni twagitu gwiciria governor na mawira maingi muno tondu ni tutiritie micemanio iri na tondu mundu eritwo agikorwo wira uria uhetwo ni Ngai urute na kiria kinini wina kio na ndura njugite haha ni nderire DG ona no tuthitwo na kuona governor tutukuti na kamubango kega koguo ni ngwirutira na foundation itu he atarani kindu gia kunywa rucini na ndimahe raji
nawe woka rĩ ũrĩa umire Kiambu kona na kona rĩ nawe ũmenye ũrĩa ũkũmũhe transport to nginya tutinde twetereire hihi tũheo mbeca na nĩ twagĩrĩire na mũcemanio mũthaka mũno na mwega na wĩna ũhoro wa gũtũtongoria koguo ndĩrenda kuga no twetereire Waihũra nĩ twetereire gwĩtwo nĩ governor atwĩte na mandagĩtarĩ tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa president inaugurate mental health task force nĩ irutĩte kawĩra na nĩ kĩega reke njuge nĩ kĩega tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo National Mental Health Action Plan thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ĩngĩkorwo we have the national one nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na county mental health action plan koguo ĩno rĩ nĩyo ithuĩ tũkũingĩra counselors na psychologist mandagĩtarĩ no methe the ones in the medical field na no methe psychiatrist arĩa me Kiambu koguo twagĩrĩirwo na namba ĩyo nĩgetha twambĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo documentation na mapping twagĩrĩirwo kũmenya thĩinĩ wa Kiambu kwĩna counseling centers cigana iria accredited kwĩna rehabilitation cigana iria accredited kwĩna mathibitarĩ maigana na atarani arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa county nĩ igana nĩ mekwenda kuongererwo okorwo nĩ ta ithuĩ tũkeheana tarũ nĩ twerire DG makanjũra marĩa mothe twarĩ hau nĩ twaheana kamweke kũrĩa guothe tũrĩ no tũtũmirwo mũndũ hihi wĩna thĩna arenda gũteithĩka no korwo ũhoro ũyũ wekĩka ũrĩa kwagĩrĩire na mũtaro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũkuona tarũ National Mental Health Action Plan ĩgĩthondekwo rĩ nĩ kwarĩ na budget koguo nayo ĩno County Mental Health Action Plan ĩgĩthondekwo nĩ kuuma na the technical group nĩ njũĩ ũmũthĩ kwĩna kawĩra kega karahanĩka no kau nĩ kanini nĩ pati ya maũndũ marĩa tũrarũa namo thĩinĩ wa Kiambu nĩ kũrĩ na technical group ĩralaunchwo kũrĩa Thika na nĩ DCC na dauma haha nĩ ngũthiĩ ndamakorera no wega no ĩyo nĩ GBV gender based violence haro cia mĩciĩ na maũndũ marĩa mothe tũraigua ma ciana kũnyitwo kana andũ kũnyitwo kĩa hinya na haro nyingĩ na njũragano iria cigiĩ ũhoro wa mĩciĩ no rĩu kau nĩ kahonge kanini mũno thĩinĩ wa mental health ng'ima koguo nĩ ngwenda kuga atĩ tũngĩkorwo rĩu na county mental health action plan ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho thaa ici nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria rĩu ma sub county ma members of parliament onao marute wĩra the women reps tondũ noguo tũkĩmamenyerete tondũ wauguo ũguo nĩguo mekũmenyeka kũrĩa ũguo macinani nĩ ũkwena onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ agĩka ũndũ ũhoro thĩinĩ wa mental health tũcoke tũthiĩ tũke ma MCA nĩkĩ MCA areka kwao MCA angĩkorwo he kawĩra onake araruta ena action plan yake onake nĩ athondeka nĩ tũgũkorwo na athuri aya marũgamĩrĩire nyumba 10 na kũgũthiĩ ũguo Njenga-rĩ na Waihũra-rĩ no tũtegũkorwo tũhutĩtie tũgũkorwo tũgĩte tene nĩ ndonaga nginya mami witũ tarũ sister ciakwa ciagĩire twana ciĩ tũnini nĩ ndonire tũgĩũka gũcererwo nĩ andũ aya metagwo community health workers mami eragwo airĩtu aya no mahũthĩre tũtawa matigakĩgĩe ciana mũno haha nĩho tũkinyĩte atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩhũrwo hũndi mathire kũ ndũnjũrie rĩu ngwĩra nĩho ndĩrakwĩra rĩu korwo twaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tene gwakoragwo atĩ obithaa wa thirikari agĩũka mũhate kĩoro na mũhu mwĩke atĩa mũthondeke mathire kũ ĩhĩ rĩu no rĩu ũrĩa gũthire rĩ nĩ gwahĩngĩcanire nĩ tondũ nginya thĩinĩ wa wĩra andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra aingĩ rĩu thikũ ici nĩ twamenyerire mahaki tĩigoka kũu mũtahete o kanyamũ rĩu koguo rĩ nĩ twagire andũ mekwendana na wendo ũrĩa njugaga nĩ wama mwĩroriri wendio kana nĩ wendete ũcio mũikaranagia nake na wendo ũrĩa wĩ wama nĩ tondũ niĩ no njuge Njenga nĩ wendo wama twagĩte kana kĩrĩa njugaga ciĩko cia tha compassion nĩ yagĩte biũ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona family ĩkuĩrĩirwo nĩ andũ aigana ũna na ndũreciria andũ acio megũthiĩ na mbere atĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩigua mĩoyo ya andũ aya merutĩte thĩinĩ wa Kiambu na acio nĩ arĩa me ithabu-inĩ kana ibuku-inĩ rĩa DCI koguo kũrĩ meyũragĩire mĩciĩ magĩtwarwo kũrĩa maũndũ nĩ maingĩ matuĩka matimenyeka nĩkĩ koguo namba nĩ nene thaa ici tondũ kwĩna ikuũ nyingĩ mũno Waihũra-rĩ statistics oguo rauga ũcio nĩ mũndũ ũrakwĩra itũra ndĩraragĩria mama witũ na harĩa ũguo Gatanga aranjĩra rĩu kairĩtu anjĩtaga kairĩtu na nĩ thengio mama okorwo nĩ ũranjĩrorera wĩmenyerere biũ anjĩra kairĩtu o haha tu njikaraga haha andũ acio nĩ magwa haha njikaraga haha hakuhĩ nĩ magwa nĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩ kũngĩ ũkaigua andũ 20 mũrata wakwa thaa ici nĩ njũĩ arathiĩ kũhurũkia maitũ wao ũkaigua nĩ gwake na kwa mũndũ ũngĩ wao ikuũ ici-rĩ
na ihoru rĩrĩ rĩothe rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũreciria atĩ matukũ megũka mehaha kabere andũ nĩ megũkorwo makĩgĩa na depression nĩ tondũ ngĩthi kwĩ Joyce ndirakora gwake nĩ ararĩra ngĩhũgũra gũkũ nĩ kũrarĩrwo ngĩthi gũkũ koguo ngwenda gũikara gwakwa na ndaikara gwakwa nĩ ihoru rĩkũnyingĩra rĩnene mũno rĩhotomie meciria wĩra-inĩ gwitũ niĩ ona ndirĩ ndona twĩna ikuũ nyingĩ ũguo wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga ndĩ mũtarani na mũrutani kũrĩa Africa Nazarene University wonaga o wiki nĩ tũrandĩkĩrwo kwĩna kĩmenyithia na ndũrerwo ũhoro wa brother ya mũndũ kana sister kana cousin ũrerwo ũhoro rĩngĩ wa mũciari ukona maundu maya ri ni maria tugaga murimu wa meciria tondu nduhana mundu agutihitie nduonekaga no macungirirwo ni ta maurona Kiambu kana Central Kenya ugatuika ni kunywa turanywa muno nikuo kwina njuragano nikuo kwina kwĩita turigieterera ri tuone mangi manene gukira maya tuonete koguo ni ndirona hena wira tutararuta ithuothe nyenda kuga ithuothe tondu ria ringi Joyce ajita njege guthiri na nini njui uria kwagirwo ni gwika gwikwo ri ndiraruta wira anene aya kanitha tondu kanitha ni ndiramiukirira na njira njega na he bishop uria gacara tokoni muwi ni atubangire twaririe andu he mundu uranjuragia hapo ikatwikire muhunjia ndirakuona guku ndiramwira kabathie ku nugetha njire kanitha tha ici njire nginya andu ithiramu atongoria othe ahoro wa witikio nginya o hindi tha ici tondu gutiri andu matahutitio ni covid tha ici ni magirwo ni kwambiriria kumenya atiriri he gukinya handu magie na andu aingi maramakora ti mahoerwo ni mahotometwo ni meciria na ndina course ndireka njenga tha ici ndiraugire ni ngwika course iyo na kiungano kia Association of American Counselors Association nugetha nyone uria mareka ta kanitha ni tondu ndikwenda gwira kanitha mutireka na ndiri na kaundu ingithie ndimahe na ndamirikia ni ndirenda ndimere tutige kuhenia andu angikorwo no akorwo ni mundu umuhingicanire ni meciria we ta mutungatiri no wagirwo gukorwo ukimenya no ungikorwo ndungihota tiga kumwira atiriri riu we okwenda mahoya kana winukio thi weterere mwathani waku ni undu ni waremwo ni turenda turutithanie wira na inyui na ni thengiu muno Bishop Gachara ni gwitikira atiriri atarani mari kanya kao na mekirikaniro-ini ati haria turi hatithiaga uru koguo mutige gutwitigira nginya ateti tigai gutwitigira ithui atarani tukiri na DG ndira kuhahura na DG ndona hamundu reto Douglas Tiger kauga morning Mike and Derito watching from Duberi being a youth leader in my ward this issue of drugs is affecting our agenda of bringing our youth together not to them Madam Deputy Governor wito agerie aturehere forum sikonie youth na drugs na alcohol abuse na empowerment programs we don't get information and we are much concerned of our youth wega muno anyuothe muratwandikira igere inyanya Dr. Joyce uyo akauga hai kimuri mundu angikorwo agiciria kuma gwake athie kundu kunene ona atoi niku ne ucio ni thina wa meciria please help okay araigwa tu arenda tu o ume athie kundu ndaigwa mami agita kalima ngagoa athie ndine kokou no kalima kagoa araigwa tu oehere hariari ni thina wa meciria uyu kinya mbere na mwanake ucio urenda tutware forum Duberi ni njui ndangiaga namba yakwa twauma nyandikire ka message anjire ni ukugite uguo nigetha tubangane no nginya tuthi itura riu tutware awareness na twarie na youth yaku na njoke njuge ucio urenda guthi karima ngagwa kumucokeria na kwaria uhoro wa depression tondu mirimu ino turaria ya meciria ri igumeire ni ya mithemba mingi no igumeire he depression na njuge atiriri ona tondu turauga mirimu ya meciria ri mirimu ya meciria ni ki na ndingiwita ni kawonje keho gakoragwo hakiri-ini tuge tariu atumia riria mathia maternity ri kuri mundu uma na mwana na ndari guoko kuri ungi ndari kuguru tori undu ari na tundu kawathe na kugaka gako kawathe ka meciria-ini ugakorwo wina kiundu kiratuma uri orona maundu
ũrĩa wĩciragia ũrĩa ũrarison mĩtugo ĩna kaũndũ gatarathi wega tondũ nĩ ũrona mĩonere different wahota gũkorwo ũroka kũnjĩka wega no hakiri ciakwa citinda cikinyo nĩ ũrĩa wĩ mũru na ũrĩa ũrenda kũnjĩka maũndũ moru rĩu gũkĩrĩ na kawathe mũndũ ndarona wonere wa maũndũ ti nomo rĩu ũgakorwo tũmĩrimũ tũu-rĩ natuo nĩ tũkorwo classified tũingĩ no ngwenda kũgweta depression ĩrĩ ũmwe tondũ nĩyo ĩtũgomeire mũno ĩrĩa depression nĩ kĩũndũ gĩũkaga mũndũ athiĩte through iũndũ imũthumbũrĩte hihi nĩ wĩra hihi nĩ gũkuĩrwo hihi nĩ gũtigana hihi nĩ kũherithio hihi nĩ trauma akagĩa na stress ihinda iraihu ĩgakinya rĩu depressed mũndũ ũcio-rĩ ũrauga nĩ ngũthiĩ karima ngagũa-rĩ ĩyo nĩ symptom ya depression tondũ depression nĩ symptom nĩ cia gũkorwo kũigua kwĩmena ndiagĩrĩire nĩ nginyĩte mũico wakoma ndũrona toro kana hihi ũgakoma mũno ndũrahota kũrĩa kana nĩ ũrarĩa mũno nĩ ũrarakara mũno kana nĩ ũraigua gũtinda ũgĩikara wĩ wiki to ũcio ũrenda gũikara wĩ wiki ndũrenda andũ ici ciothe nĩ symptom cia mũndũ mũrwaru depression rĩu ũcio akinyĩte hau ha kwaga hope na nĩ arenda gũikara wiki karima kau arenda gũthiĩ no nĩ tũkũmwĩra ndagathiĩ karima kau mũthenya ũmwe ndagathiĩ karima kau arenda gũthiĩ ũguo ũramwĩra tondũ nĩ mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũramwĩra na nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa maragĩthikĩrĩria ngĩmwĩra na ngagweta nĩ mũrimũ rĩu aya nginya nĩo mangĩtũma mũndũ ũcio athiĩ karima ngagũa mũno nĩ ngwenda kũma-address ndĩmere ithuĩ society nĩ ithuĩ tũtũmĩte andũ aya mage gũteithĩka to ta rĩu he mũndũ kwambia kũmũrora we wĩ mũrwaru we wĩ mũgũrũki stigma gũtinda tũkĩona tarĩ ũndũ mũnene nda explain kuma harĩa gaka no kawathe o ta ũrĩa mawathe marĩa mangĩ mekaga atĩa makoragwo gagagĩkorwo kahutĩtie hakiri koguo nĩ tũtige kuona andũ aya tarĩ kĩndũ kĩnene society reke tũma-encourage na tũmende na tũtige kuona ũndũ mũnene nĩgetha andũ aya matige kũra rĩu mũndũ ũcio depression ĩrĩa njiaha tondũ twĩna kaũndũ gaka gakuga ndĩna ma stress maingĩ mũno ndĩna ma stress ma wĩra ndĩna ma stress ma mũciĩ ndĩna ma stress maingĩ mũno depression ĩrĩa njiria haha ma stress maya kana ndĩanjagia hau ĩgathiĩ gĩ-progress ĩkĩongagĩrĩrĩka ũrĩa ũrakua ĩgathiĩ ĩgakinya hau nĩ ngũthiĩ karima ngagũa o ũrĩa ũrathiĩ rĩu nona karima ngagũa kau ndũngĩmenya gĩkũrĩkĩrĩra ha na nao ndĩracokera ũcio mũndũ-rĩ nĩ egũthiĩ gwetha mũtarani kana nĩ ekuoya namba ya ndagĩtarĩ Susan kana nĩ ekuoya ya Joyce kana nĩ egwetha mũtarani ũmũthĩ arĩrie auge kĩrĩa kĩngĩtũma ũrĩa araigua na nĩ egũtuĩka wa gũteithĩka atanathiĩ karima kau na ũcio ũngĩ ũreciria no athiĩ karima kau-rĩ kana ũrehingĩra handũ wiki-rĩ kana ũraigua no anyuire njohi nĩguo aigue wega-rĩ rĩu ũmũthĩ tũrĩa tũrakirite awareness na ndagĩtarĩ Susan-rĩ nĩ kũmera arĩria mũndũ na ndũgaconoke umagara warĩrie mũndũ na nĩ ũkũnyitwo guoko harĩa ũiguaga mũtarani aria na nĩ ũkũnyitwo guoko na my colleague nĩ aria ũhoro wa andũ angĩ different tũhonanagia na tũteithagia ta rĩu twĩ andũ a kanitha na nĩ mareka wega na nĩ matũteithagia na nĩ tũmeraga mareke ũguo kũhe space counselor professional counseling nĩ njega mũno mũndũ ta ũyũ ahota gũthiĩ kanitha erwo nĩ tũhoe kũhoya nĩ kwega no gũthiĩ professional counseling nĩ kwega tondũ nĩ mũrimũ na nĩ kũnyitwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩrĩa yakinya depression ĩrikĩire ũguo ĩkoragwo na ndagĩtarĩ ici igĩrĩ he ndagĩtarĩ wa kũmũhe ndawa tondũ no nginya nĩ ekũnindi ndawa nĩ kũnyua ndawa cia antidepressant nĩ psychiatrist ndagĩtarĩ wĩtagwo psychiatrist qualified psychiatrist acoke one qualified psychologist ta mũtumia ũyũ kana ta Joyce nĩ kĩrĩa gĩatũma Njenga insist kiugo qualification kũrĩa andũ aci nĩ nyoka gũkũ aingĩ mũno na nĩkĩo ndaria professional psychologist ũgakora ona kinya ta ithuĩ ũgakora nĩ tũreta rĩngĩ andũ Njenga no wageria gũtuĩria wa mũthikĩrĩrio hingĩte maitho ũkarigwo atĩrĩrĩ
mundu ne aringire frame ya kirathi kia nyumo ino ukakora andu aitu ni atitiririe muno no o mundu wothe ati ni mutarani aria ngiuka igua atiriri uhoro wa kiungano ukairwo ati tondu maheo irio cia muoyo na mundu ngikoe na gathina ngumwona muthenya muna wa kansa ukakora ona watungatiri na wakorwo wagwetwo guo na tutire yurutikira tungatiri na njega ni mutungatiri ni ndikire mutungatiri ni ndimomemba kugutire wira wa mundu turathukia ugakora andu aingi ni marorira hau akerwo no tukumire daimono eno hari maundu macio uri thini wa utongoria ungira andu ati tondu uiga wa mbere ni murimu no hagweta hena mundu muratoka kwa njira eka uguo njenga indu na ngikuonia ati maundu mange murituhira rauthi githaka akauga mbu kuu githaka-ini kana gaikia indo ati akahucuka riu akaruta taritari agachugutia iratu taichi agaiti ni chiu riu agatiga riu horo ucio no athi hihi ri iyo no njira yake ya gwithondeka ni njira njega ni ya gwithondeka ni ya gwithondeka nona umuthuri ta njega kana nditu ngiuga mbu angikorwo ni augaga mbu akaririvu ri ringi oige mbu riu ni tuthomithagia riri ni tuthomithagia andu aria mari marakara muno ri marakara mageka undu ri he therapy maheagwo ya gwetha kinyamu mangihura good punching bag uhure energy yo yothe ikiatia iyo ya marakara ni energy mundu marakaru ni akona energy na no akorwo ari aggressive riu angihu mahurite energy ni kagate igathira na kiundu kiuge mood yo igukite ya marakara igathithi mundu angikona gwithie ndagitari akiuge mbu aigue ni atwika relief dire handu akiura gikaba akiuge mbu alirivu acoke no igwa arakiugira githaka-ini ndaranegene na mundu ndika no ga therapy gake na ndanathi kunywa njohi cia mundu ucio nekubatara kukiona ndagitari ni akubatara kuona ndagitari ni arageria gwi treat no ni akubatara kuona ndagitari niguo mu guide na niho tukuga atiri uhoro wa professional twikirire muno professional psychiatrist professional psychologist tutigekira cura njira matiri maringa murango no ni marenda gwitua to no marihingica mundu na mahoya ri ni tuhoe tondu kanitha ni njega na Ngai ni ahonagia maundu mothe nake Ngai nowe wombite madagitari koguo ndu uyu nike tuthie na ndagitari na tucoke tuigirire tuigirire mahoya no rimwe ni tukihumbiraga muno tugakiuga no gukurithia ringi mundu agaikorwo no aragithie na mbere na gukorwo akirwara tondu ni aregire kuona ndagitari tondu undu no to uria uiguaga andu angi makiuga ithuĩ tutiona ndagitari tondu nitwitikitie kanitha mendu kuo matona ndagitari ona marwara murimu uriku kanitha merite matikone ndagitari ndi matikuagira o hau metereire o kanitha tondu ni maregire guthii thibitari same to all mental illness no nginya ungiona ndagitari he kiugo gitagwo mental wellness still kwina andu njenga mugaga o wira wao madiraga na uhoro ucio mental wellness health ni ndui ni hari kinya erwa atiriri ai ni arugira gatongoria mune agurukire mune aroira maratathi nako kwina mirimo nderagwo severance igi graduate handu hangi no uguruke no ni hari tuka mundu uyu ni afoya ni aruga nabiria kuoya maratathi nambiriria toguo njenga aragweta mundu agokira njenga akanyita thabari agathie ndamenya kuria arari ni maitu maigona ringi ni aririkanirwo ni kwari hau ndagitari Susan ni hau hari kinya ndona kiona ndagitari ni gwakiha makiria guthia gate yes na ni wega muno ni kuigua ucio urathie mutitu ajira yugaga agakaya muno ku eiki uru no guikia indo akirehe hathara ukoni iratu ciake araikia kuraihu agacoka agacigira agekira wega na ikorwo ekuria mutitu eikiri ona ni wiragwo waririe mahua mau maku menja waririe miti ng'ombe thina ungiuka ungigua ng'ombe nayo ni ambiria gukwariria njenga ngicokia by the way no uthii waririe mugie ini riu thina ni wone ati ukuri mundu uria na ng'ombe kana muti ni maracokane mena conversation wende no guo menya mundu gatongoria ni korire ni wega ni undu ucio urauga uhoro wa guthii karima ngagwira
mundu wothe ugaga uguo kana mwana kana ni mwanake kana ni mũirĩtu mũthuri mũtumia ukaigua kiuga ndĩrenda guthii karima ngagwĩra mundu ucio ni depression ĩrikĩire piu na rĩu mau nĩ meciria ma gũkorwo mundu ucio akinyĩtwo mũico akaga mwĩhoko koguo nĩ mundu hopeless nĩ mundu ũtarona bata wa gũtũra na nĩguo tũrauga ũmũthĩ ũyũ tũthikanĩrĩrie mũno mundu ũyũ arauga atĩa mundu ũyũ araika atĩa nĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wa wellness ũgima wa mwĩrĩ to ũrĩa ndagĩtarĩ atũthondekaga malaria na kũrĩa kũngĩ nĩ tũrenda kũrongoreria mũno na gwĩkĩrĩra hinya ũgima wa meciria nĩyo nĩ ũingĩta wellness ati tuikarite nawe ta rĩu ndĩmũroraga haha inyuo mũingo ciothe njũkaga na mũgaga haha Monday nginya Friday na hwaĩ-inĩ mũrĩ ona ipindi ũkakora mũndũ ũyũ ndarĩ aracenjia ndarakara ũguo ũguo no tũthime tuone ũyũ ena kipimo kĩega kĩa wellness nĩ tondũ mũndũ ũyũ wathiĩ na warũmĩrĩrwo mũciĩ ũgakorwo na ũguo hana no tuge rĩu we nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na kĩndũ kĩu tũrĩta wellness ĩyo na gĩkeno tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkena gũkũ bũrũri ũyũ kana rĩrĩa twĩthĩ rĩrĩa twĩna mĩhũmũ nĩ wega mũndũ erore atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria na mwĩndoreri ũngĩmenya atĩa we wĩna ũgima wa meciria nĩ wega wambe wĩrore mwĩrĩ-inĩ waku nĩyo twĩtaga physical wellness ũngĩhutahutia tarĩu Sunday no nĩ ngonia atarani ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kuonia andũ kwĩhutahutia mwĩrĩ mũndũ amenye kana ena stress iyo ĩtagwo body scan kuma haha tarĩu ũngĩgũthagũtha haha wĩigue nĩ waigua ruo ũmenye hena tension ũngĩgũthagũtha nginya ũguo hanini kahorago we mwenyewe no kũrĩ andũ makamenya kana na kanyamũ ona wambĩrĩria na guoko gwaku tondũ ndũgũthiĩ acupuncture tũtihota kũrĩha nĩ mũiguaga kũrĩ andũ mekagwo acupuncture ũgathiĩ wekĩrwo tũcindano tũingĩ nĩ andũ aigana mekũhota kũrĩha na ngandinji koguo rĩu nĩ tũrenda andũ mamenye nginya moko maya Ngai akũheire no magũteithie na mũthuri na mũtumia harĩa mwĩ mũciĩ ũmenye mũthuri waku kana mũtumia waku agĩthiĩ kwa masanjiri nĩ ũru mũno na nĩkĩo tũrenda mwendane nĩ tondũ wahota kũhutio nĩ ũrĩa mũikaranĩtie nake haha ũigue mũndũ akaya haha tu koguo mũndũ ũcio tension nĩyo makano makano yes ũkona kana ona kwĩhutia nginya mwĩrĩ o handũ hothe haku ũkaigua hĩ no waigua ruo ũmenye mũndũ ũcio no difference ya thithi tondũ tarĩu nĩ ndũngĩhutia magũrũ kũrĩa thĩ nĩ ngũtheka mũno mũno nĩ ngũtheka mũno na kũrĩa ũngĩhutia na matikona thithi na ti ũru andũ kwĩmenyerera reke ngĩkwĩra ona ũikarĩte ũrĩ o wiki ndika tene nĩ wona njenga mũndũ akĩgandũra ũguo ya nĩ wonaga mũndũ nĩ aramenya rĩngĩ kaingĩ tene nĩ twarutaga wĩra mũno koguo moko nĩ magandaga na nĩ ngwenda kwĩra mbegũ nyinyi rutai wĩra physically nĩ tondũ ũcio no ũteithagia kũruta stress ũcoke wĩrore thĩinĩ wa meciria maku angĩkorwo meciria maku nĩ wambĩrĩirie nĩ kũriganĩrwo nĩ wambĩrĩirie kũrora mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake ũkamwĩciria nĩ arenda gũgwĩka ũru ũkona nĩ aragũbangĩra ũru ũkambĩrĩria kuona atĩ nyingĩ rĩu we nowe mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ na tiguo ũrakoragwo kana ũgakinya handũ ũkona wĩna iroto ingĩ cia kũmakania na ndũrarotaga ũguo mũno wambĩrĩrie gũtwĩra thikũ ici nyambĩrĩrie kũrota na haroka mũhunjia TV-inĩ ambĩrĩrie kuga maũndũ nyingĩ ũkahĩngĩcanĩrwo mũno nĩ wega ũmenye atĩ iroto cia gũkũhahũra wiki ĩmwe wiki ya kerĩ na itirehera hena gathĩna thĩinĩ wa meciria maku kana ũtuĩke nĩ wakinya handũ nĩ ũrakoma mũno kana kwaga toro ũmenye thĩinĩ wa tombo waku hena thĩna koguo nĩ tũrauga ũhoro wa ũgima wa meciria rora nginya gatongoria gaku ũrĩa maũndũ marathiĩ kana ũkariganĩrwo nĩ maũndũ ma bata piũ ta pini yaku ya bengi ĩkariganĩra ũgacoka ũgakorwo rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩa wĩra-inĩ ta andũ arĩa mahetwo wĩra mũnene na wa bata mũno nĩ ũriganĩirwo ta imagine we ũriganĩirwo rĩngĩ nĩ passcode na we nĩwe mũnene wa bengi harĩa rĩngĩ harĩa andũ metereire kũhingũrĩrwo magĩe na mbeca nĩ wega nginya kũrĩa mawĩra-inĩ twambĩrĩrie kũrora andũ na njĩra ĩgwete tũcoke tũkarora ũhoro wa mawĩigwi nĩmo twĩtaga feelings emotions ũgakora atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũtaroĩkaine nĩ mũrakari rĩu nĩwe ũrarakara gũkĩra andũ arĩa othe nginya kũgũthũka nĩwe nginya andũ makamaka reke ngĩkwĩre makwĩra nĩ ũragũthũka mũno thikũ ici nĩ ũranegena mũno ta thikĩrĩria andũ tondũ nĩ monaga we ũtekwĩona tondũ rĩu nĩo me harĩa nja waku we nĩ marakwĩrorera mũndũ wa gũkorwo ena kĩeha
kurira mundu wothe uriraga njenga na waihura harararana ni mundu mugima maithori magaiteka na muno warume kindu kiu ni kiha ni sadness na githungu na riu acio nio tuonaga uyu ona tutiendaga kumuthima depression twikiraga tiki iyo kwanja ni tiki aririo kana ni togu twikete na njenga makambia guitika kana ni ka debate kanini wahutia kuhutia ni ta kuhutia uguo mundu ucio maithori maria meguitika na imira tondu ngiona mundu mugima akirira na imira ikauma ngothe koratheka waihura riu gwitu ni tumenyaga uyu na ndiramwona rimwe ndatheka tondu guteithia turateithia tu ndiuma na ni mundu mugima akarira fiu ukona mundu uyu arira ni turia turiraga mathiko-ini ndikanona mathiko-ini niguo turiraga ni undu wa kiha na mundu ucio wina kiha kirikiru uguo ucio ne kaingi wagite mwihoko na nikio tukwenda turorane thaa ici nikio ndirakwira mathiko ni maingi muno bururi uyu andu acio mararira uguo ri no uracoka akamarumirira tucoke tuigue kuri andu makona guoya ukona arahinga gwake ona no ekire mirango ta 10 uyu akinya gate-ini guoya na guoya wa gukorwo na andu guoya wa kwaria mbere na ni wingihire taru kuri andu marega nginya kuma nyumba akauga ndikuma ni ndirona haria he undu bangirwo mundu uraugaga ati ni arona keiria one no anyita mundu ucio menye riu mawigwi mau guoya ugakorwo na wasiwasi naguo ni riri ati ni kuhagaiga ni kuhagaiga ni githweri kuyo ndio ni kuga atia no njuge kikuyu ni kugia na hahu hingo ciothe ugaikara ukona agahe kaundu itekite agahe he undu uguka aga tene mugikuyu ugaga ati no wagia na kiria na kiyo ukauga he kaundu kuona gatari kega ni ukurora kuri andu maikaraga makimakaga kumaka gutuikanda ungimuria niki utiri undu ekite muru niki ni ndiui no ni ndirona he undu muru guka na reke gikwire maundu maria tugaga na kanua to maumaga meciria-ini maitu tugacoka tukamatamuka ni tumonaga ni tondu we ni urametha ugacoka gukorwo kweheranira na andu ukeheranira na andu ndurenda uhoro wa andu ona aria manyuaga thimba gaikare iki gateini aranyue iki uhoro wa mugage ati ndenda kuheana no riu arikire piu njohi no aramenyua onekana he handu hihi agiteithika ari o wiki kana kunyua kanywa masikini ku social ni ukuona social na behavior ri mitugo yaku ri no uri uranyitanira na andu ri ukona ni muhingicanire piu okorwo ni gwaku mucii muhingichanire na ciana mutumia itikira wina gathina ka meciria ni tuonaga nginya uhoro riu ni tuge tuke kanitha na makiria muno thini wa kanitha ha ni ho twagirwo ni kurora atiriri muthuri wokaga mahoya muthuri watongoragia mahoya mutumia woka mahoya kuina kanitha-ini gukorwo akirutira ndaroneka ni mumenyete tandu a kanitha niki kirathi na mbere muturire-ini wake ko mundu uyu ni wonaga spiritual kana thini wa kiroho ri ni atwikire ni agire maana ma muturire akambia kuona nginya ta gutari ngai na akambiria kuga ona tuge ta ndiji agitua mwihoko akwe mwihoko ri agiga ni ona ndiwe gite giki ndaheirwo giaki ni ona reke gikwire gucoka guikara gwakwa ndigucoka gwika undu mundu ucio menye ni muhotomo ni meciria na ni wega andu mamenye ni wagire mwihoko kana mutungatiri auga ni ahinga kanitha kana ni auga ni athii kana ni ambiriria kunyua ithe tutimworotaga uguo no tutiambiririe kuyuria atiriri mundu uyu ni gathabari kari kwageirwo akirora thini wa maundu maya mothe ndiragweta twacoka twario horo wa morality moral values ukagituika mundu wa maheni taru thini wa wira-ini riria andu magia burnout murimu uria tugaga atiriri wa meciria urehetwo ni undu wa wira muingi ndurahuruka nduri na buriki ukagia ni wa tuge ni umuthi tutiguyuka kimuri wa ihura ukorwo ni urahotomwo ni burnout ucererwo biu ukahura thimu ukauga ni ngeire puncture kiguru ni gwikiria atia ithe ndwatuika mundu wa maheni na wahenanio muthi rucio gwetha maheni mangi ma kuimbiriria mayo rahenanirie ugigacoka unyitu kumenyeke kwina maheni ukuretwo mano kamuraini ni kubutwo wira koguo ni turauga nginya mawira-ini ri andu marorwo ni undu wa bana henda kemwe tuikirie andu kuria committee maximum prison security prison marauga domeriga Dr. Susan. She's very much welcome once again here at Committee Maximum Security Prison. Mudo wito Josephat Gatika. Ni drona mudo wito na tuisokeria ni tukwali uhoro wa
ikuo ici ciĩkuo tondũ he trend ũyũ arauga atĩrĩ humbled Jenga, thanks for the discussion. Ndakwĩra ma thikũ ici twĩ mahinda marĩa maritũ mũno bũrũri-inĩ witũ. Toguo ndagĩtarĩ Susan aroiga Gatanga gwitũ kwĩna ikuo nyingĩ mũno o mũthenya nginya mũndũ araikara mũmaku, na maũndũ macio nĩmo mararehe depression kũrĩa aciari, ciana na andũ arĩa angĩ, na akauga ageithĩrio Waihũra. No he another trend nayo ĩcokete ĩyumĩrĩtie. Kwĩna ikuo nyingĩ mũno nginya thikũ ici andũ matiramaka. Ũcio nĩ mũrimũ wa meciria atĩ gũtiramakwo nĩ yang'ania woi pole, ugathiĩ na mbere ona kũu woi pole, gũtirĩ na kĩmako kĩrĩa kĩaiguaga ihoru ithang'ania nĩ arakuire, ũkaigua woi, ũkaigua ihoru rĩu, ũkaigua mũtumia wa ng'ania kana mũthuri wa ng'ania kana mwana wa ng'ania, ũkaigua ihoru rĩingĩ mũno. Thikũ ici andũ matiramaka. Ndikano WhatsApp ici tũingĩrĩtio nyingĩ na njega twanera andũ atĩrĩrĩ, ũragiai mũndũ mũtanamwĩkĩra ngurubu icio cianyu. Njengoro ũkĩra ũgakora message 200 tondũ wekĩrwo ngurubu ta ici, kwĩ arora acio, kwĩ akĩande, kwĩ arĩkũ. Ona we ndũihingĩrĩrie, ona nĩkĩo ndĩrauga andũ mamenye kũhũthĩra thimũ ici. Nĩ ona no ũihingĩrĩrie arĩa seti nini atĩ no nginya invite ngurubu ũrĩingĩraga ĩrĩa ũkwenda. Andũ ndĩmonio gũhũthĩra tũnyamũ tũtũ. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ andũ rĩu matiramaka atĩ matirahahũka nĩ ikuo thikũ ici. Hau naho atĩ andũ rĩu matiramaka kũragana, nĩ ũkũraga agakũragana akwa nĩ ngũthiĩ gwĩtwara borithi. Ũcio no mĩrimũ ya meciria. Tuikirie nĩ tabarĩra ya Kimura. Asante sana kũrĩ inyuothe mũratũtũmĩra SMS yanyu 224 no aranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Mike Njenga na Ndĩritũ Waihũra, na nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno iraingĩra. Pastor watũtũmĩra kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ ngũkorwo ngĩthoma kĩũria gĩaku kahinda gatarĩ kũnene. Reke tuikirie. Masituresi, depression, maraninado, negokira na thina. Tabarĩra ya Kimura atĩ stress, depression, maraninado, negokira na thina. Gũtirĩ ngima nene harĩ gĩtoero. Thĩna mwarie, speak out, thĩna mwarie nĩ wanjĩtie gũcovwo nuthu yaguo. Akana borwa Ben Githae nyaraini arĩ thĩinĩ wa roho kwa ihinda ta rĩrĩ mũno tarĩu hahe mũthuri atarani aitũ hahe mũthuri ũrauga etagwo Vaũrũ Ngũgĩ na nĩ mũhunjia kuma Mũrang'a Kandara. Arauga arathire thĩinĩ wa thimũ ya mũtumia wake, arakora SMS cia wendo na mũtumia wake nĩ mũtarani. No ndatwĩrĩte kana agĩthiĩte thukuru gũthomera ũhoro wĩgiĩ ũtarani. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩroire namba ya thimũ ndĩrahũrĩra mũndũ ũcio, aranjĩra ndamenyaga nĩ mũtumia wene na matũire nake ta mĩeri 7 ũguo, atĩ ona maka mũno na ndagacokera. No thutha ũcio aracoka nyingĩ arakora SMS ingĩ o cia wendo kuma kũrĩ mũndũ ũcio, akauga njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, na twĩna ciana 5 na nĩ ng'ima na mũtumia ũyũ nginya nĩ aretwo guka. Soso akoria atĩrĩrĩ egwĩka atĩa ma stress maya rĩu na ma depression magũkorwo nĩ nginya ire thimũ ya mũtumia twanjĩrĩria hau, atonya thĩinĩ akora SMS cia wendo, ahũrĩra ũcio ũngĩ makĩwe na ndũgũ nake amwĩra ũniona join mũtumia wene. Rĩu pastor aroria gwĩka atĩa, nĩ kanitha kũhinga mbia kadili na mũndũ ũyũ kana nĩ atĩa gwĩka. Na ma stress nĩmo maya na ma depression no nĩguo manjagia nĩmo macio, gũtirĩ mangĩ nĩ macio. Gwĩka atĩa Ndekũhinga kanitha tondũ atakĩhĩtie kanitha ndakahinge. Number 2, ndagetĩkĩre gũkua kana kũgũrũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ gũikaria mũtumia wake thĩ, hinya aikare thĩ marie ũhoro ũcio, na maria mamenye kana nĩ mekuhanĩra na nĩ possible no muhanĩre.
no nake nigetha agithii karugendo kau ri ni akunidi kunyitiriro kuguo nari umutungatiri ri niethe mutarani meguthii nake karugendo kau tondu ni njue na haha turaria thaa ici ri kiongo giake gitirathii wega riu anyitirirwo tondu ni eguthii ga period agika ni tondu ucio no rikire na ahote guikarania na mutumia ucio ri tondu no twende maikaranie muhanne maikaranie ri ni kunidi mutarani wa gutwarana nake karugendo kariku karugendo kau na hindi ria marithii mutarani ni ekumateithia ni kwaria hamwe nigetha tumenye mutumia wake ri iki nake kiramuthumbura tondu ni atigire muthuri wake athii naku tondu nake ari ona thina gwikiri arathi gwetha naku na kingimenyeka ri onake aranidio kuhonio koguo uguo niguo ndingira muthuri ucio ethe mutarani maranirie na agie na session na mutumia wake na nigetha matwarithio karugendo kau wega mahote kinya gucufu uhoro wa marriage ciao na makigerie muno ciana itigagituike kumenya uhoro uyu tondu riu murimu ucio no guthiaga ugitambaga ukauma kuri nyue ugathi kuri ciana ningi mukarwaria ciana na maundu maya ri maya no mo marehete no mo maratuma tukorwo na mathina maya iyo ni example imwe family unfaithfulness ni mwetumite tondu nona nginya ikuiria tukoretwo nacio ri ni cia couples muraganire unfaithfulness ni mwe uhoro wa kwaga kwihokana kana kwaga kuiganira kihiko-ini kiria wathire no githura mundu uyu ugitiga ari angi no kiuga ni waiganira kundu kuriku no andu makaga ukaga kuririkana nginya mihitwa woire ugaikara ukarega guikara riu gatuika wa kunyarira mucucio na kunyarira ciana iria ingi na andu aria maragituika akuhutio go magakorwo riu ni marwarire meciria ukaigua ni mundu ni akiuragire uri ungi ciana citu igatigwo cigikate cigicafa maundu ma family break up ni mara continue muno ni mara contribute muno nari uhoro ucio wa kuragana tondu na kuri aria mareuraga ni kwina unfaithfulness kana hi ni mathina ma muthemba ungi na tungienda kwira andu atiriri especially aria me kihiko-ini mutumia wi kihiko-ini na ni abusive kana ni uri cia muthuri waku ni arathi na nja tia kwenda gukua ni undu wa mundu ungi mutige nake muoyo we nawe ukue na wina ciana rora muturire waku ati Ngai ni akuheo na ndugikuite ni corona koguo Ngai ni akugiririirie tiga kwenda kwiyuraga ni tondu wa mundu ni ngwaria kaundu njuge I am an elder wa kanitha wa PCA na ni njui hindi atuguthi kanitha ri ni tugaga divorce ti njega no ngiogire guo ni nguga atiriri despite ati kanitha tugaga divorce ti njega ungikorwo ni urona mundu ni ugutuma okueri ehumagara usafe ciana ici no safe muturire waku uthi wikare uteguthuka meciria handu ha ukioye kahiu urage mundurume uyu kana uyu akurage tikaba mugitigane mundu athie past ways ni njui it is easier said than done na no kio turaria tatarani onawe urathii uguthii he mutarani muoka nake karugendo kau ako solution ni kuma umagara no tiga kwenda kuragirwo hau kana kuragana giririra ciana ni nyendete kurora muno lights of our children relationship citu na ndugu citu ni iratuma tuherithie ciana citu muno tondu hindi ria ndoraga spouse datiga ciana cikihera ndaciunuhira ki kana tuoragana tuonuhira ciana ici ki kana twatura turuaga ithui mbere ya ciana ici turathondeka andu magacoka gutuma tutinde maundu ma turariria muthenya wa umuthi tondu makigimara magakorwo na mental illness ni undu uria twamaheire trauma ni undu uria monire tukirua makinyaga handu gikaripuka na maundu maya ni macungiriirie ma family ni macungiriirie thina uyu rigu tugitiirio nginya nyui wa dawa uyu urona na njohiri nyingi ni iria ciumite trauma iria andu aya marwarire me ciana kuma families na ingi iria iraposo just the other day turakoretwo tukiarĩrĩria andu matua kumiguruka no kuguka maguka no kurip ciana
ciana kũrĩpwo twana kũiywo tũkĩũragagwo tũgĩkagwo ingero ũmenye trauma icio ciothe na ũmenye icio nĩ cases iria tuonaga kwĩ cases iria irarĩpwo naku na tũtireka atĩa tũtirona mwana ũcio agĩkinyia teenage nduka expect agakorwo e mwega agakorwo rĩu akuĩte mũrimũ ũyũ wa meciria koguo auruta o harĩa mũndũ oka mũhagĩka mũrimũ o auruta harĩa kũu mĩikarĩre ya aciari ũrĩa maraikara na ũrĩa maratwarana nĩ macontributaga mũno rũciũ rwa ciana na rũciũ rwa society na rĩu rũciũ society ĩno twĩnayo yumĩte maũndũ-inĩ macio kuma harĩa ta rĩu ndamũrora ũguo ithuĩ tũrĩ andũ twareretwo na kaũrero kangĩ na aciari aitũ nĩ moĩ kũhithĩrĩra twakũrĩte kaũndũ kangĩ rĩu thikũ ici nĩ kũrĩ na andũ marahikania everybody has their rights ithuĩ tweragwo atĩrĩrĩ nĩ mami witũ ahika gwathĩkĩra mũthuri nĩwe ugaga mũthuri nĩ gũtĩo atĩa rĩu kũhikanagio rĩu nĩ rights rĩu ũyũ no anyue kĩrabu gĩkĩ ũyũ gĩkĩ kĩngĩ rĩu ũrĩa ũrĩkinya mbere ũrĩa ũrĩũka mbere menda kũrũa nĩ ũkũigua mũirĩtu tĩ nĩainũkire kwao atĩ mũthuri ndamũteithagia kũruga ndandeithagia kũruga acio ndicino ngaya marahikania thaa ici mekuo nĩ marathiĩ ndateithĩtio kũruga tũndũ ta tũndũ tũtarĩ na njĩra tondũ tũu rĩ nĩ tũtũmĩte ciana tũkorwo tũgĩthũkia society ya ciana rĩu ici ũrona rĩu ici ũraigua makĩaria na kũu aitũ rĩu maranyua njohi ũguo nĩ ũndũ ũrĩa twamathũkirie tũkĩmathũkia atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Susan njĩka nĩ ũraiguĩte he rũgano tũreragwo kwarĩ na anake anga kĩndũ 50 mararĩ na macembe na mabanga na mwena wana kũrĩa bathe mwena wana harĩa gacarage handũ hegwĩtwo lane 26 anake maronekanire marĩ aingĩ mũno mena mabanga rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ o gũkũ twaragia ũũ tũraria na ndiũĩ nĩ kĩna thĩna na andũ arĩa tũraria rũthiomi rũrũ atĩ njenga kwĩna cult killing twandaraini kiugo ikuũ kwĩna ikuũ ironeka cult killing na njenga andũ makĩmatha ciĩga kwĩna organ trade or cult killing koguo na maũndũ maya marekĩka gĩkũyũ-inĩ koguo kwĩna andũ marekora atĩ woragĩrwo mwendo wako kana mwana waku kana kĩ tondũ wa waganu wa mũhĩrĩga ũyũ tu ũguo tũroiga atĩ andũ ũgũthiĩ matarĩ na barakoa atĩ tondũ wa siasa njenga rĩngĩ nĩ kanjũ ya atumia kana yuthi kana kũrĩa ira nĩ MC ũrameta kana andũ anduthi kana kĩ macoka ningĩ mainũka rĩ makarwaria andũ ao nao magakua rĩu ngwendaga ũtũrorere rĩu ikuũ ciumana na waganu wa mũhĩrĩga ũcio andũ makĩgethwo ciĩga kwĩna ikuũ rĩu family ciatigwo atĩa tu atĩ we ũthire mwango wa siasa wainũkia mũrimũ ndikana wanyita rĩngĩ kĩmũndũ tani ũgathiĩ rĩngĩ ũgakora andũ aku nao nĩ makua itha nginya aciari rĩu rĩ ũkũndirwo atĩa na stigma ĩyo atĩ wĩragwo atĩ we nĩwe warehire mũrimũ andũ a magĩkua tondũ maũndũ macio ũrakora mekuo watracwo rĩngĩ njenga ũkaigua atĩ anake andũ atĩ nĩ moywo maheo wĩra anga makue magacoka magathiĩ kũrĩa akũrũ ĩhĩ kwĩna ikundi anga cia atumia anga nĩ ciatwarwo hana mũkainũka ningĩ ũkainũkia mũrimũ tondũ akora andũ ayo na matindekĩra barakoa atĩ kĩu nĩ kĩũndũ ndagĩtarĩ Susan kĩrokĩka o gĩkũyũ-inĩ rĩu twaragia na mũturi wa mũirũ kwa mũthenya arathomire imenyithia cia ikuũ 160 athomire kuma thaa 2 nginya thaa 4:25 na hĩndĩ ĩyo kwĩna mangĩ mathomirwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wa nderi wa mũturi ũkarora icio nĩ ikuũ mĩciĩ ya andũ a gĩkũyũ na itirĩ kũndũ kũngĩ igĩthomwo inoro nĩ gĩkũyũ-inĩ na kwĩna ceceni ingĩ iranĩrĩra o ikuũ ta ici na ũndũ ũyũ ũrĩa njenga akũragia na tito aramakia andũ na andũ na matiracenjia behavior kwerwo andũ metie marũa ndagĩtarĩ Susan makerwo makambia kuga aca nĩ kũmenwo tũramenwo tũtigeke siasa nĩ kanitha citũ itarendwo tũtirendwo tũmenyane na Ngai witũ ndiki maũndũ maya tũkũmarutia nako Susan kĩrĩa kwĩra nĩ nyendaga gwaka harĩa igũrũ
ngĩrorera andũ ndĩrĩ warĩ igũrũ. He kĩũria njengoririe kĩa bata mũno na nĩ wagĩcokera na njĩra yaku atĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkaga kũmaka nĩ ikuũ iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩrenda kuga no ti kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ na imakania na gũtirĩ hahũ. Nĩ kũrũthi tũrathiĩ tũhotometwo kĩmeciria. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkuĩrwo nĩ ũndũ ũcio wĩ wa kawaida. Nĩ mũndũ wanyu, mũndũ wendete. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona andũ magĩtemangana magĩkena ngaroci ciĩna magigi. Ta rĩu ndĩna kana ndĩnako ndĩrateithia ka mĩaka ĩyo Waihũra kanyitĩtwo nĩ mũndũ mũgima tondũ kana nĩ kahũtu agakera kĩbaũ gĩkĩ nĩ ndĩrenda ũrĩe mũgate. Ũngĩheo kĩbaũ nĩ mũndũ wĩ mwana ũgũre indathi kana mũgate akwĩra ũkahama nĩ ũgũthiĩ, no mũndũ ũcio agacoka gwĩka maũndũ matarĩ mega na akona nĩ kawaida atĩ ona magĩcira na kana kau nĩ arakera we nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we nĩ ta kawaida ũguo wamwĩkire. Ndĩrenda wone na nĩndakena nĩ andũ a kamĩtĩ makĩnjĩra njoke kwao. Nĩ twaragia nao mũno na nĩkĩo ndĩrauga tũmenyerere maũndũ marĩa matũmĩte twĩta Gĩkũyũ tũkinye hau. Nĩ rũrĩbi, nĩ ndawa cia kũrĩbia. Ona maũndũ maya ũraigua tagwo ona maũndũ na maũndũ minati na maũndũ minati. Ngoka kũnjĩra maũndũ maya na aingĩ maingĩragio nĩ ũndũ wa kwenda mbeca. Ningĩ mũciĩ gũtirĩ mbeca, nĩ ũrona ũrĩa ũngĩtuĩka wĩ ũgĩ na mbeca nyingĩ ũteithie kwanyu, ndũheagwo cia kũigana pocket money na andũ aya mekuo aya no andũ na mũndũ roka kwĩrutũrũrĩre ngoro arie mũndũ ũcio nake akinyĩtwo mũico. Reke ndirikanie andũ aitũ a Central Aikora ni moe haro ire yari Rwanda mwaka wa 1994 makinyite handu makamiri makararaga militari uri ungiagarara ngo uri ruru tumenye no tikaidia ndukure kego giture na kwirira watu ari kwanyu nikiureka niga umerere taru mama ndiramurire ndekora niona niga ndigiuka mama onako muthesha shi turi todo na niwe yeta wa imudu wa adi gimurani andora mokagwa kwimenyera ringi we aturite atemenyereire njoke njuge uhoro uyu wa ona ngiukena ko kumitikia ona rudi kanye ne witahu ikuishi cie thiini wa gwitu Central anga ni ithu twina bata muno na ithurano sorry ni kwari uguo na nikio ndirauga twimenyerere wari Joyce uguo na andi ni tondu we ni wewe na okoro ni ugakora andu macemanitie ndundu maraririria uhoro wa siasa we niwe wagiri we na responsibility ya mbere we kwimenyerera tondu mundu ungi no ayo kuria matura-ini broti-ini aria makoragwo anduthi aria matwaraga tukutuku tafadhali ugucoka ugue nie na bodaboda ugue na tukutuku iyo yaku ugue na taxi iyo yaku na nduwe njikarite atia na we urokira ugathiginira gwaku mucii we mundu wa bodaboda we wa tukutuku ukimenyaga ati we ukagira ginya kwina nduma ugethere andu anyu no ndureciria hari uracoka ugetwo ugathi mukanyitana muringi na ndirari uguo ni tondu atiriri ni ndie ndakuhitha mena ni kwaria ma
no nĩ mũĩ kũrĩa guothe tũgĩte na ndundu cia andũ ũrĩa kũgĩte ikuũ nĩgetha twĩyũrie na nĩ ngenete mũno nĩ makanitha marĩa maregete kuongerera andũ mũkauga kaba tũgĩe na service nyingĩ mũthenya mũgima ũthire angĩkorwo andũ marenda kuoneka nĩ moka kanitha no mũtigatuĩke atĩrĩrĩ nĩ tũgũkinya handũ atĩ nyingĩ tũ force atongoria aitũ matũhingĩre twĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũgimare twĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũtuĩke andũ responsible na niĩ haha nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ ũkamena we ũmene tu nĩ kwaria ma tondũ we ũranjindorera nĩ ũremenya we no reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũkĩrora mũndũ wanyu agĩthikwo ũmenye we nĩ ũrapambanire na corona ũrahona no nĩ ũramũtwarĩire njĩka koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona tũkĩiguagĩra tha ũyũ ũtwarĩte corona mũciĩ nĩ ndĩrenda kwĩra ũcio ũngĩ ũramũrũmĩrĩra makinya make onake atuĩke wa kwanjibika njoke njuge ũhoro wa kwenda mbeca mũno nĩ kwĩ hĩndĩ ngiraga ngoria atĩrĩrĩ ici mbeca nyingĩ twendire mũno rĩ niĩ njugaga korwo ingĩheo nyingĩ ndeithie andũ arĩa othe mokaga kũndĩrĩra harĩa hakwa tondũ ngathiĩ itarĩ kĩndũ na ndamwĩrire ngaigwo harĩa nona harĩa mocarĩ ũigagwo ũtarĩ kĩndũ njenga o ũrĩa waciarirwo nĩ maitũ wanyu ona ũkĩohwo gacuka ohagwo hihi makĩenda tu andũ anyu matigoke magĩconoke nĩ gũkuona njaga na ndũgetwo taito gũtirĩ hĩndĩ ũgetwo ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ tondũ nĩ tũracienda mũno by the way tũracirũĩrĩra tũrenda gwĩtwo mũno taito ici no gũtirĩ gataito gathiĩ nako ũgetwo marĩtwa marĩa makwa eko nĩ ũbatithirio nĩ mũgathiĩ namo na indo tũtigakũririkana atĩ tũkĩaria harĩa Eulogy tuge atĩrĩrĩ aratigire maburoti 10 kũrĩa Kangĩma kana kũrĩa ũguo Nairobi twambagĩrĩria kũrora ciana ciaku wacitiga ihana atĩa tũkĩroraga nginya nĩ arĩkũ mokire mathiko angĩkorwo gwĩ ciana wahithire tũgaciona hingo tondũ ũthiĩ ũgĩcionaga wĩhithĩte na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩ toguo DG wetu auga njũragano ici njenga cingĩhĩte ndĩrakwĩra nĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ nja wa kĩhiko koguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ ta kanitha-rĩ itemi ritũ nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa rĩa premarital counseling ndaugire hĩndĩ ĩngĩ haha mũtungatĩri eke sessions ciake 6 nĩ ahenie mũtarani mũthomu ti mũtarani ũreciria ũyũ ahana wega no atarane tondũ ithuĩ tũrutaga kĩrĩa waihũra ũrahitha no ũke hau ũrie ta mwena matiahikanirie thutha mũtheri magĩũka kũnjĩra nĩ thengio mũndũ nĩ athiria akĩona ũrĩa wĩ wake mokĩte hau marĩtio ũguo na nĩ brother ya mũirĩtu wonirie atĩrĩrĩ my sister haha-rĩ nĩ arateraini na tondũ we nĩ mũtarani akĩnjĩra atangĩkĩnjiguana nĩ mona gwitũ ndiguagwo manjĩtaga Susan kwanja gwitũ mũciĩ na arĩa tũgĩtarainio nao akĩnjĩra my sister nĩ kũrarora haha ndeithĩria twaikara na sister yake akĩnjĩra niĩ ndiũĩ nĩkĩ brother yakwa aranjĩra njoke gũkũ no twarie ndirĩ na thĩna na kwaria nĩma ndamenyaga athiaga ingĩrĩte irima na onako kĩhiko kĩu gĩtiakinyanĩire o erĩ mũndũ nĩ onire wake thutha wa matukũ atungatĩri nĩ ngwenda na inyuĩ mwendagia ciana ciene mũrendorera hau atĩ ndĩ ũrona Wambũi nĩ aikarire mũno atĩ arona gathuri ũkanjethera kana John nĩ aikarire mũno atĩ arona mũtumia ũkamwethera ũhoro wa wendo thaa ici kwanja matukũ tũrĩ tene nĩ gwekaga ũguo na maũndũ magathi na mbere o wega to hĩndĩ no ũgĩtũire no rĩu thaa ici ũguo mwauga deputy governor witũ auga andũ maraingĩra makĩmenyaga rights ciao tewe no ũrĩrugaga rũcinĩ na niĩ ngaruga hwainĩ koguo nĩ tũgũbatara mathomo me ma bata mũno na maya maigĩrĩire ũhoro wa gender nĩgetha andũ makĩhikania mamenye nĩkĩ maraingĩrĩra na tũirĩtu tũtũ tũnini tũrathi kũgĩa ciana anake anani mũrathi kũgĩa mĩciĩ nĩ wega mũmenye agĩkorwo ndwĩharĩirie nĩ gũkagĩa na thĩna mũreke njenga na waihũre njarĩrĩria atungatĩri tondũ nĩ ndĩmendete atungatĩri nĩ ndamwĩra ona nĩ njĩtĩkĩtie Ngai biũ ta ũrĩa mwĩtĩkĩtie Ngai rorai mĩciĩ yanyu na nĩkĩo tũrauga mũreke tũmũteithĩrĩrie tũkorwo na andũ mũkorwo na leaders acio nĩ kwanyu Joyce PCA gwitũ na ithuĩ nĩ tũrĩ atongoria jumuiya na kũrĩa rĩ councillors nĩ magie thĩinĩ wa makanitha nĩ tondũ mũtungatĩri we nĩ ũrathiĩ kũhoera ng'ombe cia andũ ciarehwo nĩgetha itigakue we wathiĩ kũrathima kũrĩa mũgũnda wagũrũ kana nyũmba ĩrahingũrwo we nĩ woretwo ngoka ũkarathimithia mũtongoria ũrenda kũrũgama handũ we nĩ we kĩ gwaku ũrĩoneka rĩ na ndauga ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ciana iria ndanareherwo cia tungatĩri nĩ njiguaga ruo nĩ tondũ ndĩreyũria ũyũ arang'ang'ana na ciana ciene
ciana cia Ngai nĩ wega mũno no nĩ wĩrĩtwo umenyerere gwaku na haha nĩho ndĩrauga atungatĩri ĩtĩkĩrai gũteithio wĩra na gũteithio wĩra nĩ andũ atĩrĩrĩ megũteithio gathomo kanini mũno getagwo mental health peer mental health counselors kũrĩa kanitha ekũbundithio tũũndũ tũtũ tũrauga tũmwe wonaga nĩ tũrakũremera rĩmwe ũkera mũndũ ũkanyona hĩndĩ na ndũroneka nengera na wĩra in fact atongoria arĩa ega na mega tu nĩ arĩa mekaga kĩndũ twĩtaga delegation koguo atongoria a kanitha nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩramwĩciria na hena Joyce nĩ ũĩ nĩ twagĩire na pastor ũmwe harĩa atwĩrire nĩ mũtumia wa mũtungatĩri na nĩ mũtungatĩri onake tondũ wĩ mũtumia wa mũtungatĩri onawe ho o hau na nĩguo twendete nginya gũthiĩ mĩciĩ ya atungatĩri mũndũ nĩ agũkorage wabici koguo nĩ ona atumia ũyũ nĩ mũtumia ũmwe na ndĩrauga mũtungatĩri ũyũ nĩguo ekĩte pastor Ngũgĩ ndũkangue ũru no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ haha hanyu angĩkorwo mũtũire na mũtumia waku rĩ na ũhoro ũyũ ũrawonire oro rĩu rĩ mwĩna ciana 5 na mũgetwo cũcũ na guka rĩ nĩkĩ kĩu mũtumia waku arathire gwethana hau nawe mũtumia wa Ngũgĩ pastor mũtungatĩri Ngũgĩ nĩkĩ kĩu ũragire na haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ moka kwĩ mũtarani ũthomete rĩ maũndũ maya mũkaga mũkona atĩrĩrĩ mekuo to gwaku koguo tugaga na gĩthũngũ nĩ common humanity koguo ti gwaku tu koguo tutigũkira atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri gwakwa kwĩna thĩna atĩ kana gwakwa wa mbũi ndĩ mũtarani kwĩna thĩna ngire nĩ ngwĩyaria nĩ kaba kwĩyaria na gĩthae nĩ angenagia no aragia tũndũ twa mũtũrĩre kaba kwĩyaria ndenda ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie tũcoka tũgerie gũcokia ciũria ciha njamba ya wĩra tondũ tabarĩra ĩno nĩ yanyu kĩmũrĩ nĩ kĩanyu na ndĩrona ciũria nyingĩ mũno tũkũgeria o ũrĩa wothe tũngĩhota gũcicokia tũgĩcokeria kahinda kau kangĩ ga gũtiriha James Mũrĩu nĩ agũgeithia mũno ekũrĩa Naivasha akauga hi Mike nderetio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno tondũ ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ mangĩkorwo nĩo magũmĩrwo thĩna ũyũ ũgũkorwo wĩ mũnene mũno na akauga thĩna ũyũ wĩ kũndũ guothe Kenya ti Kiambu tu kana Central ika asanti sana mũndũ gwĩtwo James Mũrĩu Apostle Kibe ngatho nyingĩ mũno akauga deputy governor akauga please tũkwĩre Gatundu North youth nĩ matoretio mũno nĩ njohi na ndawa Gatundu North nĩ Apostle Kibe nake mitambo-inĩ mũno Dr. Susan Kagucia nake kuo agatũririkania arĩa tũgũcaragia rĩtwa rĩao kũririkana arĩa mokaga mĩciĩ-inĩ no nginya tũteng'ere mũkahate kĩoro na mũhu andũ aherothi metagwo bora afya nakauga nĩ thirikari yakinyire handũ ĩgĩtiga kũma train and the kind of public health technicians but not the need the need is not the lead is the need is loud public health officers board has returned that cadre and soon Kenya Medical Training College is going to be graduating batches and have them deployed in community as well as health volunteers. Kauga great discourse today na ndikigeithie Dagitari Susan muno na Dagitari Joyce mukageithie muno ni Dagitari Susan Kagucia mitambo-inĩ muno santi sana tabarira ya kimurire ketwikerie nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Watson Macharia akauga wow may God bless you Mike and your crew salimia Susan na DG kindly let them talk on how they intend to fight the stigma towards mental health it is the elephant in the room many people fail to speak out because of stigma and that's why we got so many suicides and killings I'm currently battling depression and the feedback I get when I talk about depression clearly tells the society is still illiterate on matters mental health. Santi sana James Njega gonona yawe kukauga hybrid it's a thin line between sanity and insanity. I have a buddy going doing prayer walks for 1,000 miles. Naigwa aleka prayer walks for 1,000 miles. Sanity na insanity ukarigo haria ni thin, very thin line. Nona ucio meciria make mamwira ahoe athie mairo ngiri imwe prayer walk ndacemania nake athiete 1.5 kilometers prayer walk akiaragia na njĩra nene mũno
akĩhoya akĩhoya na no kona biũ mahoya-inĩ cio nĩ igĩthiagwo ikuo no ngwĩciria rĩu hau ha the thin line between sanity and insanity niho harĩ jamba wĩra ndiũĩ kana tuoe ciũria kana no tũkũria oro kĩmwe gĩkĩ kĩa loss ndagĩtarĩ Joyce andũ arĩa makuĩrĩirwo mekũdeal kwa njĩra ndagĩka ta ĩmwe kana igĩrĩ megwĩka atĩa tondũ tarĩu toguo tũrerwo njenga ikuũ nĩ ta kawaida no igua mwarĩkia gũthika kwĩna mũndũ ũrĩa wakuĩrwo ĩtha kana mũtumia na mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma covid tũrerwo atĩ gatũra kanini tararĩ atĩ andũ 20 loss andũ mekũdeal atĩa nayo tuge hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ through loss akuĩrwo whoever akuĩte mũndũ ũcio ũrathiĩ tugaga nĩ aramuonire already nĩ aingĩra handũ gũcategorize ta mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria tondũ grief yo yenyewe nĩ mũrimũ onayo grieving nĩ mũrimũ wa meciria na mũndũ ta ũcio nĩ akwenda society ĩmarore mũno na mũndũ aigua nĩ arathiĩ ta kũgĩa na symptoms icio ciramũhinyĩrĩria rĩ nĩ wega athiĩ na mũtarani ona niĩ ndanaũrĩrwo nĩ mũthuri wakwa na nĩ ndathire kuona mũtarani agatwarana nawe koguo nĩ habataranagia ũgatwarana na mũtarani rũgendo rũu nĩ gũteka ihinda inene kana nĩ case by case nĩ case by case na grief rĩ tondũ nĩ rĩ stages rĩ ithiaga different harĩ andũ different no ihinda rĩrĩa ũngĩtake nĩ rĩnyihaga kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩaria na andũ na ũgĩtĩkĩra muoka na andũ ũtegũkira wĩ wiki nayo society itũ ĩgatuĩka ya gũkũnyitĩrĩra andũ acio morĩirwo na kũmaroraga mũno hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ ta makũrehe symptom ironania nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire ta kwenda kwĩikaria kwenda kwaga kwaria na andũ arĩa angĩ koguo tũngĩnyitana society nake mũndũ ũyũ ũkwĩrĩirwo atuĩke wa kwĩrutĩra kuona ndagĩtarĩ nĩ wega na makĩria thikũ ici andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno hĩndĩ ya morirwo tondũ ta rĩu tũngĩoya atumia arĩa nini morirwo nĩ athuri ao arĩa makuĩte rĩngĩ ũratigwo na thĩna na poverty na ciana ikaga gũthoma ciana ikaga gĩa kũrĩa mathĩna maingĩ magagũthiũrũrũkĩra ĩgakorwo thĩna ũcio gũkua kwa mũndũ ũmwe kũratũma mathĩna mangĩ maingĩ moke makahutia society na njĩra nene mathĩna magakuana rĩu andũ othe magakorwo marĩ arũaru no cio iracũngĩrĩria rĩu nginya nĩ ũndũ wa mathĩna macio na rĩu andũ nĩ matigire gũkĩmaka nginya gwa gĩkuũ koguo ndĩrauga atĩa tũrĩ atungatĩri tũrĩ atarani tũrĩ kĩ tũnyitire andũ aya nao andũ rĩ nĩ matige gwĩtigĩra na ngiuga gũkũ nyitithanie na harĩa hagwetwo ũhoro wa stigma ĩyo nĩyo ĩtũmĩte tũũrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa gũkuo ũndũ ũtorĩ mũnene koguo tũtindaga tũkĩaria cucucucu nĩ ũrakĩiguire ng'ania mwana wake nĩ ũrakĩiguire kũhana ũcio ihana ta mũgũrũki society nini ingĩenda kũmarĩria ũndũ ũyũ nĩ mũrimũ terĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũrari ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa mĩrimũ ya meciria na ndagweta ngĩambĩrĩria nĩ kawathe hena difference ya kĩndũ waihũra kũgwetete gĩtagwo gũte mbaũ ĩrĩa ĩtagwo psychotic ũmũthĩ tũtikwaragĩrĩria mũndũ mũgũrũki no nĩ graduate no ime depression ikinya rĩu icio nĩcio maumĩrĩra marigĩrĩrio rĩ nĩ itha kũgũrũka kana kwĩyũraga macio no rĩu mũthĩ tũkauga kawathe kau ka mĩrimũ ya meciria koguo ndĩrenda kuga atĩa reke tũtige gwĩkĩra andũ stigma mũndũ ũyũ wĩna depression ti mũgũrũki nĩ kĩũndũ gĩkoraga mũndũ no kũrwara mũndũ arĩ gũciaragwo na kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ĩrĩ hereditary hii family yao nĩ ĩkoragwo na nyingĩ rĩ nĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ either agacioya mwana nĩ maũndũ marĩ ona kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ta rĩu ũkabutwo wĩra ũgaikara wĩna mathĩna ihinda inene ũkagĩa kana environment ĩrĩa wakũra ta ĩrĩa rĩu tũkĩhete ciana gũtindaga na macohi oruva na irabu everywhere andũ magakorwo makĩona wega ũtũũro no ũguo koguo nĩ kũdependa na environment ĩrĩa ũkũrĩire na maũndũ marĩa ũthirĩire through that environment kana mathĩna marĩa magũkũra kũrĩ mũndũ ũngĩtwara depression to nĩ akuĩrwo na ndaciarĩtwo nayo koguo
ciũria mũndũ witũ nĩnjũĩ andũ mena ciũria nyingĩ koguo ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ stigma tũtirĩ kuona mũndũ ũte mũgũrũki mũndũ wĩna depression ti mũgũrũki nĩ kawathe nako na no ahone no angĩona andũ marigitari marĩa magĩrĩire one magatari marĩa magĩrĩire society na ithuĩ tũreke mũndũ ũyũ akorwo nĩ eho na tũtekũmũthekerera na tũtekũmũchallenge tũmanyitĩrĩre nigetha matuike agũteithĩka Etare Susan ndeke twajirie na shule hizi. Hi Njenga and Waihora, I'm Karo kuma Ebu. Mimi tukiongea na mtu huwa nashtukia nimemuongelesha vibaya na kukasirika ovyo ovyo. Ucio ni mũrimũ wa meciria. Ucio ni mũrimũ wa meciria o hau kĩambĩrĩria nĩ njugire Njenga ũhoro wa marakara matarathira kũrakara gũtarĩ na sababu already we wĩna gathĩna na tutirakiuga no ikorwo i depression no ukorwo ringi ona wi munogu wira-ini na ni undu wa kweheria stigma Njenga ni tukwenda tuyarie muno koguo ni ngwenda uyu yarie taru he kaundu karamuthumbura riu kakaripuka na kwaria uru koguo ni wega wambe withuthurie wiyurie ndimuye ni njukire na tukengere tutu huragira andu mokite hau mahingicanirwo ngahura ogwa tuhorithie niguo kahoragwo waihurithie tuone ka turi tacokera ringi niguo tukorwo tuthikiriirie riu ndike kiu giki ni riri ona ni uraigua sauti we kana ni yaku ni thirire tene rimaga mundu ndaigua egukinyia ha takagambie ringi haya tone wona waigua ria muico njikio umenye we haku ndo wakinya muico na ndukaheni au gocia na muico no akiona mwathi muthiĩte ũgũru harĩa onaga stress kana no akoni ka burnout kawaihura tondu ena wellness thimbaga tondu rĩrĩa ũrathiĩ ũguo rĩ nĩ tombo waku njũkaga ndehete raini ũhorere tondu tombo witũ ũteithagio nĩ rĩera rĩrĩa ndakwĩra ũhorere ũguo rĩ no ũrahuhia mwĩrĩ waku no ũrahuhia kũrĩ andũ nginya mamenyaga nĩ marahuhia ndamĩra ta wĩnyite haha gakahũra akauga he ndakamethire itengerire no mbere yo ndekuiguaga koguo ni wega njire uyu urauga ni arakaraga muno na ni wega ni kuria kiuria kiu ndukaguthe mundu wike hathara na ni maundu mau tuonete na kamiti ni kiorona makinyenda tondu ingi mekuni horo wa marakara manarua mundu ucio akona gathina ni wega kumenya muturire waku tundu turiku turakurehera thina no guo njugire category ici Njenga mundu erore uhoro wa stigma ri tukwenda ithuĩ tukeyaria tau ndakenio ni DJ akiuga atiriri ni akwĩrĩirwo na nĩathire kuona mũtarani niĩ mwenyewe ngĩthoma Njenga thiĩte session itahana session ũgĩka PhD eyo Doctor of Philosophy no nginya wĩke session 30 ũgĩka masters 25 ũgĩka degree 20 ũgĩka diploma 10 certificate 5 na icio nĩ iria wandĩkĩirwo no nĩ tuthiaga nginya ithuĩ kwiruturura kwi mutarani uri debriefing ukathi ko debrief kwe debriefing na remwe ukona mundu ni akurehera kiundu akuririkania giaku koguo ukona wahota kurigwo kumuteithia koguo gathi gwi supervisor na twagia na ngwataniro twagire na deputy governor na atarania ituri ni tugite na partnership na Australian Counseling Association ni marenda gutuhe free membership atarania mundu either we thukuru ni ukuonania transcript yaku kana we ni uhitukite ugathomera tani we ru hau niho tuthia tumenye iria ndukani mathomire tondu ukuheo resources nyingi tondu ni marona Africa turi thutha hanini ni tondu ni matutiri twatugirio ite andu na mundu aigua ati njitagwo ndagitari Susan ita ndoe buku iria thomete koguo na riria arakwira we nguko kwaria tu ngurihe o kwaria we na no guthikiriria no wona gateto kau ndeka kanini haha ndahota kumenya Waihura na Njenga meha na Joyce tondu anguhiririe koguo ni wega andu no igatu ne burnout no gutheria we uri okora we na burnout we no geire burnout we Njenga na Joyce na ni kaingi ni burnout tondu rigago nginya ni miario ya mundu andu aria wona matiendaga haro itari na kuria iri ahota kwirorera tumaundu turathi akona uga turagia naki akeherera baba witu njugaga na muthi ucio witu ni njugaga na no tumaga thie ma factory we ku factory amona ngiuka uguo ni kumenya andu ni marwaraga mawira-ini no andu matiramenya andu ni marwarire muthi witu ambiririo gukua bible na ni etikitie Ngai muno agithikinya handu ikorwo ndararuta wira
no gutiri mundu urona nginya hindi yo metagwo personnel managers gutiri mundu urora atiriri muthuri uyu ni ahingicanirwo ni meciria na nikio turauga ni tukwenda kwaria na njoke njugi atiriri Njenga waigua kurakara we mwindoreri taikara hanini uguo wiki ehera hanini aria mathia magururi thio gitaraga 1 2 1 2 ta thigari 1 2 1 2 tombo waku guthi ukigia na balance ucoke uhuhie ungienda kumenya mundu murakaru nginya ni arega kuhuhia rugamo hau hanini horera huhia maya mihumu twaheirwo buri ni Ngai rutana kanua wiki utari handu ndukahe andu kiria wina breathe in and out uka breathe in na maniuru ukarutana kanua uguthi wigue ni wahorera tondu tombo uhoreragio ni oxygen na andu aingi matiri mamenya thiri iyo na nikio wonaga kaingi nginya athuri aria waigua tene ona matekumenya waihura na Njenga ria mauga ni athie na hauja athie akahurwo ni kariera atekumenya akona atigire kurakara agicoka muci ni iganire uria kingi Njenga haya DG oya kauga gunyithithania ciuria igiri hello I'm Phyllis Muthoni I think I have all signs of depression I don't like myself sometimes I feel like dying I hate people how can I get help and is it costly ogina kauga hi jitagwo Regina kutoka Gatondo tell me what to do nimechukia kila kitu na sitaki kutembelewa ama kwenda pahali kuna umati akaulia egwe katia wabere arauga Nephilis arauga have all signs of depression I don't like myself sometimes I feel like dying I hate people how can I get help and is it costly na Regina kauga kumaga tudoka tell me what to do nimechukia kila mtu na sitaki kutembelewa ama kwenda pahali kuna umati please help kona sihana ine icio ceri no ihana ine na ciothe iri na symptom cia depression uria tugucitariirie cia andu maremena andu matarenda kuonwo andu matarenda kuigua mundu riu mundu ni ambitie kwaga kwiyenda na uria ingira andu acio tondu ni maroria beguteithika atia na ni na goro ni marisha uti kuri counselors aria magikorwo makimenya na angikorwo matiramenya mena namba cia guku muri na ni mukumanyitithania na counselors my sister ni ari na counseling center na no nyende ateithie mũirĩtu ucio roria kana ina goro na gwiciria mukumanyitithania muhe contact ya Dr. Susan tumuteithie twina Dr. Susan o hamwe na ucio ungi na mundu ndakanetirie gwakinya uguo ndakanarore goro kansura uria uiguaga mu approach thikuriwe thikuriwe umagara ona waigua kwihingira umagara uthi kuri kansula umwaririe na ni ukugia na uteithio na no try encourage ungi tondu acio no eri maria no aria makirite ta acio nio aingi tungimera ni maume na tondu ni tukire guku umuthi inoro ya tuhe ihinda riri ni mbaje kumwariria na kumera mu ma connect na counselors kwina list nene muno ya counselors okuria dumari na nimeguteithika Susan akauga hi Kimuria I have a situation that I don't understand I have been crying alone and feeling very angry for no reason please help ate akoretwo akirira tu no kurira ararira na araigua tu I'm feeling very angry for no reason na gucia nyitithanie na kenge mundu wonaga uria ungi akirira akarira ucio no akorwo na depression ate ona tu aitare ithori woi na akarira ona ndoi kile ni mutumia kana mundu gucia mutumia ndaugite uri nona nikio ndirenda twitikire depression ni nyingi muno taukorwo Njenga ni mutari teithie ni angiramenya kiuria giki ndagiki ici ciothe ni depression tondu ni gwetirie horo wa kurira hatari gitumi na kurira muno na kuigua we na ihoru by the way ti kawaida ate ihoru kuhura ihoru umuthi tindiraigua uguo ihoru rucio hindi na gikeno wiki igiri
ukawone mutarani utanathi kwi ndagitari akuhe tutawa DJ wa family na ni kurikana hekiuria tukuritie kia pastor ukugete arakorire namba arakorire message cia wendo thimu-ini ya mutumia wake ngonyitithania iciuria cia haha igiri hai kimuri I have a brother-in-law that called me yesterday akaniambia vile wamekosana na bibi yake sana hadi akaanza kusema anaweza jigongesha gari, please help. Uga kauga hi ni Paul wa Kasarani Derito na Jega, mimi ni haki mke wangu analeta wanaume mpaka kwa nyumba, nimefika mwisho, nifanyaje? Hena promiscuity nene muno gwicirira thi na mbere na ukona ruo ruingi muno riria arume mareyaria maundu maria maragerera megwika atia? Icio ni ciuria igiri cirahutia families uria tugire itugomeire muno. Andu aya eri uyu brother in law ni mutumia wake urathi na nja akauga arahurirwo ni brother in law yake aramwira uria mahitanitie na mutumia wake na akinyite handu arenda nginya kwiguthithia ngari. Ucio ni mutumia na kesi yake eri ni mutumia, na kesi yake eri ni mutumia urarehe nginya arume nyumba igatuonia uria twagire values tukiaga values piu cause it is very wrong mutumia gukorwo akirehe andu nyumba kana ona mutumia muhiku gukorwo agika maundu ta macio ndumwe tureithi twareretwo tigo twareretwo nikio njugire riu aya ni angi kwina ngera maralifu ginya ni marathimana me maundu ta macio kwa values haha tukenda ginya andu akanitha ma extend muno andu aya makiigwe magitigire ginya Ngai no riu haha ri ithuita ndagitari twina patient ici igiri dia tungiririra muno those two men ni patient igiri na riu ni undu wa stigma ri arume acio na ringi matingihota kwaria kiria marathi through na ndekwenda ati ndiakirwo we mutumia waku ekaga na ni kwenda kuma encourage kwaria ucio retire sister yake aramwira ni arekire wega noguo retire sister yake noguo meguthi na sister yake methe mutarani urio guthi nake na rugendo ru agiethaga solution kuma kwi family yoria mekuiguithana eri uyu ungi nake mutumia wake uroka na andu no ekwenda mutarani na njira nene muno ataneguthithia ngari enine ni undu wa mutumia uyu na no ndimwe encourage ndimwire amenye ena uturo wake na akiuria ena wake ndakae kwinina muturo wake Ngai amuhete ni undu wa mundu guti mundu unyitanire uturo no uri ungi na ciana ici iria mangikorwo mena cio ni iramubatara muno kugo ni korwo angiumira riu niethe mundu riu ni atwira na tutiramumenya no ndangiagoria gu connect na mutarani kana igu connect na ithwe atwe wa guthi rugendo ru nigetha safe maisha ma ciana ciake na amenye kware mari atigane guikara na mutumia ucio no we ikare muoyo okay rero twajie kurekeria hau ni nyingi ciuria ni nyingi muno he umwe haha taru ndagitari Susan arauga ati we ni ena thina arone naguo thina wa ukorwo agicautira ciana ciake muno na immediately arikia kumacautira kumaguthukira akaigua nyingi so guilty akoria ni thina wa meciria na egwika atia na ukio ungi akauga yakwa I got pregnant and I was dumped. I feel like I hate myself and the baby. I have a headache and so much crying. Help me. Tukerekia. Ni wega tuge uyu muciari uracautira ciana ugacoka ukaigua wi guilty. Niwe uyu ni self aware ni emenya ati undu uyu ndireka ti mwega niki kiratuma njoke kwirira ndawika riu hau niho mundu eta kamucemanio ta muciari ukeyuria atiriri niki kiu gitumite nie nduike a shouting parent ati nie ndi mundu wa gukugaga gwakwa acoka ngerira ngaigua uru okorwo wi muhikuri ni muthuri waku mwina thina okorwo ni ma stress maya tukiri namo ma COVID-19 pandemic ri ni besha gutari ukanyihirira
kana nĩ arata aku kana nĩ maũndũ marĩa makwĩrigicĩirie nĩ marĩkũ nĩgetha matige gũkora mwana waku nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngugaga tondũ rutai wĩra andũ nĩ mahotometwo nĩ meciria ndĩmũnyitĩte ũguo Njenga Waihũra nĩ tondũ nĩ ndĩramenya twĩ nake no tũheo kĩgĩna twambĩrĩrie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu nĩ andũ aigana monaga karabiceni nĩ aigana gĩthomo gĩkĩ gĩothe tũheanire kĩa hinya ũũ nĩ aigana mena tũmeme kwao koguo tũngĩciria nĩ tũkwenda twĩke kĩndũ gĩtagwo grassroots operation tũkinyĩre andũ arĩa me mashinani njoke njugie atĩrĩrĩ ũyũ watigwo rĩ atĩ tondũ nĩ ahirwo ihu na atigwo rĩ ndũkene kwanja nĩ wagĩa kana nĩ njũĩ he kĩronda kĩnene mũndũ atũraga nakĩo na niĩ ngiuga ũguo ndĩramwĩra nĩ tondũ nĩ ũndũ njũĩ na nĩkĩo tũrenda kweheria stigma no ũtigwo na watigwo tigĩka we nĩ ndĩrenda gũkwĩra ti ũthiĩ ũkorage andũ arĩa angĩ ũkĩmacambagia ũgĩkaga maũndũ mangĩ watigwo tigĩka na rĩrĩa wetĩkĩra nĩ watigwo ũndũ ũrĩa ũngĩ wambagĩrĩria kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa nĩgetha ruo rũrũ ndĩna ruo kĩronda gĩkĩ ndĩna kĩo kĩhote kũhona na mwana ũyũ ndakua kana ndarehe bũrũri ũyũ atarĩ handũ andĩkĩte marũa ma application aciarwo nĩ ndagĩa na kamũrigo ga kũmũrora ngwĩka atĩa nĩgetha ndĩmũteithie na nĩ ndĩrahoya mũno nĩ thengiũ our governor Dr. James Nyoro nĩ kũhe deputy governor wĩra wa kũrongoreria maũndũ ma meciria ũgima wa meciria nĩ ndakwĩhoya onakorwo ndũrĩa nĩ njũĩ wĩ busy nĩ ũkwĩrwo tũteithie biũ tũrute wĩra ũyũ nĩ twĩharĩirie mũno na nĩ thengiũ nginya nĩ Inoro nĩ gũtũhe kamweke gaka nĩgetha matuona kũrĩa na kĩrori ti ciaca tũgũkorwo tũkĩhũra twĩ harĩa kana na kĩmero tũkĩmatarĩria ũngĩenda kũmenya ũgima waku wa meciria wĩna thĩna ũũ no nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrora twambĩrĩrie kũruta wĩra na nĩ twĩkĩte Facebook live ĩmwe tukagĩa na mũcemanio na nĩ tũgwĩka ĩngĩ nĩgetha andũ magatũria ciũria icio maramũria haha aingĩ nĩ wona makoragwo ng'enda-inĩ nĩgetha matũrie njoke njuge arĩa mangĩenda kũrora wĩra ndutĩte hihi mũnini ũguo ũngĩenda gũthoma kaũndũ no wega gũthiĩ YouTube channel yakwa Dr. Susan Gitau hetũ maũndũ tũingĩ njarĩtie nginya ũhoro wa loss and grief ũrĩa gacĩra karĩa mũndũ ageragĩra na ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũtarĩ wagerera gacĩra kau nĩgetha ũmenye harĩa ũkinyĩte na ũrĩa ũngĩhota kũhiũkia makinya maku nĩ tondũ we ndũkuĩte na ndũrakua wĩna mũtũrĩre nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nginya rĩrĩa ũkehera gũkũ. Asante sana Deputy Governor. Yes. Ukiuga kwa heri. Ngiuga kwa heri kwenda gũcokia ngatho he mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũthikĩrĩria na andũ arĩa matwĩki participation ya nginya kũria ciũria na kuga thĩna wao na njokerie Inoro ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ na makĩtuĩka a kũigua ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka njokerie ngatho mũnene wakwa Dr. James Nyoro nĩ tondũ wa kũnjĩhoka nyitĩrĩre rũhonge rũrũ rwa ũhoro wa mĩrimũ ya meciria na nĩ tũĩ nĩ egũtũnyitĩrĩra mũno tũteithie Kiambu itũ na tũteithanie na professional angĩ mekuo nĩgetha tuone gũgĩcenjia ona thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe mũnene wa bũrũri tũkamũcokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo nake ambĩtie ũhoro ũyũ tuonie mũtumia wake akĩhingũra Ciromo the other day koguo nĩ anyitĩte ũhoro wa rũhonge rũrũ rwa mĩrimũ ya meciria nake tũkamwĩta tũririkane mũno gwitũ Kiambu County na ithuĩ tuongererwo teithia tũngĩongererwo tũteithie andũ a gwitũ we mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ handũ hothe na nĩ waigua ta wahutio nĩ symptoms nĩ waigua ta wahutio nĩ kaũndũ he ũndũ ũkũhinyagĩrĩria he ũndũ ũraigua ndũrathiĩ wega twagũthaitha ndũgakire naguo uma wethe mũtarani uma warie nawe society ũrona mũndũ mũrwaru na nĩ akirĩte na ndarauga geria ũrĩa mũndũ ũcio angĩarĩrio geria ũrĩa mũndũ ũcio atangĩaga kũhinyĩrĩrĩka na ũrĩa wothe njĩra iria ciothe mũndũ angĩhũthĩra mũndũ ũcio ateithĩke reke itũgerie gũteithania na tũtuĩke wa brothers keeper. Thank you. Asante ngatho nyingĩ mũno Brendan arauga tũkinyie hau mũndũ ũranyandĩkĩra atĩ angĩigua ena meciria ethambaga na maĩ mahehu aigua tũmeciria tweka atĩ akenyotha mahehu akenyotha o ta ũrĩa twakĩrwo ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩyaria ona ena mũndũ ũranjĩra atĩ andũ maga kwĩyaria tondũ nao angĩ mahanaga redio
Kweyaria ucio na mitandao-ini. Santi, tukinyeria hau. Tumana Dr. Joyce kuma kuria county government ya kuria Kiambu niwe deputy governor na ningi ndagitari Susan Gito. Hwaini tukorwo twi na Professor Ngoĩ Njoroge na Michael Njenganani njenga tugithea cia siasa. Tukuratuika gutire mundu wina mwana mugongo. Watu watoke kwa uwanja. Thimo 25 kamariga 18 mundu uria uiganagirira igenyo atariĩ ta njũgũma kana ta rũhiũ rwa njora ona kana ta mũkui mũnore. Mũndũ ũrĩa ũiganagĩrĩra igenyo atariĩ ta njũgũma kana ta rũhiũ rwa njora ona kana ta mũkui mũnore. Nĩ kũmaanisha ũcio nĩ mũndũ very dangerous. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũcio ona hanini hakuhĩ nawe, mũndũ ũiganagĩrĩra igenyo. Na niĩ kumanagia na haha ndi kuongerera kana ndute tukinyerie hau. Tukere hau na no igua na ndagĩtarĩ thiũka nĩ atwĩra hau kagamba nĩ tũbatie kuona mũtaarani gaka nĩ gatekiniki kamwe gatũrĩa tũingĩ nĩ tũkwaria nake tũmĩra haha ndero no nginyagia tume ũrĩnjĩta athomithia andũ ĩno ĩ njega. Asante sana mutindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na handi mũtware studio ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nake Njoroge wa Gĩthĩnji tayari gũkorwo agĩtũtwara kũrĩa matũra-inĩ. Mũthuri ti Njoroge no akĩigua mĩrimũ ya meciria hege gakengereke haha twauma haha nĩ ngũ make sure gakengere gaka nĩ tuoka harĩ ũrĩ na matha wa ngare wa karo na hwainĩ kĩririkania andũ tũkorwo na mheshimiwa Asante. Ucio ni mundu gwitwo Michael Njenga na timu yake ya Kimuri na no wakigombe kwaragiria uhoro wa uritu wa meciria ndu muno maragiika ni undu wa uritu wa meciria tugakwira wakorwo wina gathina ka meciria niguo ni gagutituheire aria na mundu na kwira gukwaria tigutwa cira ni kwendana. Kenya mbiguthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari ria thano ritwa riakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Riri kugite na mugo na ngwataniro ya ciama na makiria kuma gitaru gia gatagati governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni yumiritie na kuga ati kiama giake kia usawa kwa wote gitikunyitana na ige na ndarateaniria itanya riake ria gukahuranira giturwa gia o president tunyitania na Victor ngoda tuthakari gatari kora tukinyitania na mundu gwitwo Victor Kinuthia nigetha tunyitania nake mena governor wa Murang'a Mwangi wa Iria makereria icio ciegi uhoro wa kana makereria icio ciegi uhoro wa uteti guku bururi-ini. Njanjo 407 cia muthemba wa AstraZeneca ni irikitie gukinya guku bururi-ini kuma bururi wa Ngeretha kugerera mubango wa uheani wa njanjo ya COVAX. Gukinyeria riu thirikari ya Ngeretha ihete thirikari ya Kenya muigana wa njanjo 417 cia muthemba wa AstraZeneca. Uheani wa njanjo no rathi na mbere bururi-ini gukinyeria riu makiria ma andu milioni 2 ni mathecetwo njanjo guku milioni 1.5 magithecwo njanjo ya mbere. Murugamiri wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Patrick Amoth ni oritie akenya mathina mbere na kwiyumiria niguo mathecwo njanjo niguo andu mahote gucokereria mihango yao muthenya hatari na hahu. At our various vaccination sites, but based on the numbers I've given you, we are confident that more vaccines are coming in the pipeline and we should be able to reach more people, ensuring protection of a larger proportion of our population. We're very focused on COVID at the moment, but the health partnership is much, much wider. And I want to thank the DG on behalf of the Government of Kenya for that very, very close partnership that we have. Finally, I just want to say that this is a global pandemic and the response has to be a global collaboration. And I also want to say thank you to all the partners in this, to UNICEF, to the World Health Organization, to the COVAX facility, all the other partners, each and every one has made this possible, and that will be the key to how we move beyond this terrible pandemic that's taken so many lives. Na ndio tukutiria mohoro maitu na njira nguhima ithari ni tumana itanya ria kwanĩrĩra na mundu gwitwo Victor Kinuthia no ndu wa thina wa kimitambo na kitutana kwaranĩria nake na governor wa Murang'a Mwangi wa Iria. Mohoro maya na njira ndaya ni ukumamukira wona cia ndatha mugwanja na muruna wako gwitwo Ken wakura ni turane muthenya rucio hĩndĩ ya tabarĩra ino rucinĩ.